ari wa gutuga ikundi maturaine ni kuanyurulitie thiriti ya Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua. Ukiona my brother Kalonzo mwambie vile ndugu yake mdogo amesema. Mwambie chunge sana. Asiingishwe kwa siasa ambaye sio type yake. Ya matusi na ukabila na uchochezi. Kalonzo ni wakili. Ni wakili. Na mahali amefikisha jamii na taifa letu la Kenya, asaidie vijana wengine hapa wapya pia wasongeshe, wafikishe hapo mbele. Kindiki agaitĩrĩria maĩ magaria ma Gachagua kwĩiguithania na rũrĩrĩ rwa Ikamba nĩ aikĩtie mũhwa wa kuha Kalonzo marutithanie wĩra. Kalonzo kwangu sio hata cousin, ni my brother. Hiyo ni ndugu yangu na mheshimu. Na mheshimu. Alikuwa former vice president wakati wa mzee Kibaki. Mimi na mheshimu. I have no problem. Hawa watu wanakuja kumdanganya hapa ni wale walikuwa wanamtukana jana na wanatukana Wakamba. Wakisema kura yao haitoshi. Wakisema sijui mko na kura sijui kidogo. Sijui hamna shares. Sijui mtapata barabara, mtapata stima kwa sababu hamkupiga kura. Sasa baada ya hiyo maneno yote ya kugawanya nchi, kuleta ukabila, kuleta upumbavu, kuchemsha wananchi, saa hii sasa ndio unaanza kuwa teho mimi ni kazi ni sijui ya nani. Bana my friend. Hakuna. Na tuwezi kubali Kalonzo apotosho na watu ambao hawampendi. Uhoro-inĩ wĩgiĩ ũthii wa na mbere Ikamba-inĩ, mũnini wa president nĩ atarĩirie tabarĩra itiganĩte hamwe nacio arĩ ũtambi wa thitima matũra-inĩ. Hapa Makueni kwa sasa kuna program imeendelea ya kufikisha stima kwa manyumba na vijiji ambavyo havina stima. Na serikali sasa hii iko na projects za 2 billion shillings here in Makueni County alone. Kwa Makueni, mũnini wa president na timu yake merekeirie mĩhang'o ta ĩno gĩcigo-inĩ kĩa Yata, kaunti-inĩ ya Machakos. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui. Tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa mwena wa Kisumu. Kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Luo hamwe na makanitha ma kĩroho nĩ makomithĩtie kũragwo kwa Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma maabitha ceceni-inĩ ya Central gũkũ nĩ Nairobi. Rĩu makĩenda kĩhoto gĩake gĩkinyanĩrio na ihenya. Marenda rũhonge rwa gũthũrima mĩtugo ya borithi IPOA gũtigĩrĩra ekwĩrwo othe arĩa marakuruhanio na kũruta Ojwang muoyo nĩ maikio ngono, magĩtetia ciĩko cia ũrutani kana ũnyitani wa mĩgwate ona njũragano cia mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Karega wa Mbuthia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Tundunya athuri a rũrĩrĩ rwa Luo gũkũ Nairobi maugĩte gĩkuũ kĩa Albert Ojwang nĩkĩrehete ruo rũtangĩtarĩrĩka kũrĩ rũrĩrĩ, makĩũria thirikari gwetha kĩhoto na kwarĩra makinya marũmu nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ta ici gwĩcokera. We call on the relevant authorities to conduct thorough investigations, bring perpetrators to justice and implement measures to prevent further occurrences. The deputy also should step aside and the investigation to be carried out. Onayo ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho nĩ ĩkomithĩtie njũragano ya Ojwang ũrĩa ũrakuire na njĩra ĩrĩ kĩriga arĩ moko-inĩ ma borithi. Pentecostal Voice of Kenya takes this opportunity to join Kenyans of all walks of life in voicing our strong condemnation at the recent gruesome killing of Albert Ojwang. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Peter Manyuru augĩte no mũhaka njũragano ici irũgamio na nĩ kĩeha kuona mĩoyo ya mbeũ njĩthĩ ĩkĩninwo na njĩra ĩrĩ magigi. Many Kenyans have been subjected to untold suffering through such acts of barbarism, particularly at the hands of rogue elements in the police. Oho kanitha na athuri nĩ morĩtie honge cia ũthuthuria na makĩria rũhonge rwa kũnyabara mĩtugo ya maabitha a borithi IPOA makĩmoria meke ũthuthuria wa naihenya nĩguo arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia gũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Twahoya ta kanitha ũndũ ũcio wĩkwo na tũtigĩrĩre kĩhoto
kia Ojwang nikionekana ona ciana iria ingĩ ciothe iria ingĩkorwo ikwĩrĩire moko-inĩ ma thigari. As Council of Elders, we are not supporting any act of violence. We stand for peace, harmony and unity and coexistence among our communities. Mateta ma kanitha na athuri mokite riri kuharĩrĩirio mahoya ma kũririkana Albert Ojwang rũciũ kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica Nairobi. Tanĩro ya makanitha ma kĩroho ndĩtigĩtwo na thutha gũkũmithia njũragano ya mwarimũ na mwandĩki wa nenda Albert Ojwang, makĩũria rũhonge rwa gũthũrima mĩtugo ya maabitha a borithi IPOA gũtigĩrĩra nĩ meka ũthuthuria wa kinyi na wa naihenya na gũtigĩrĩra arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Serena County ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩorĩtie maabitha a borithi gwĩthema gwathĩkĩra anene ao angĩkorwo marathwo makaune watho. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũtumia ũrĩa warĩ mũmbunge na seneta wa Laikipia Gigi Kariuki nĩwe Gladys Wairimu mwena wa Rumuruti Laikipia. Gachagua augĩte borithi a gĩkĩro gĩa thĩ nĩ makoretwo makĩherithio na gũkuithio mũtharaba wene. Moses Ngige nĩwe wĩna ici makĩria. Itũra-inĩ rĩa Rumuruti, kaunti-inĩ ya Laikipia, hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Gladys Wairimu, ũrĩa nĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia ya ithũĩro na seneta wa mbere wa kaunti ĩyo Gigi Kariuki. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte maabitha anene a borithi nĩo mabatie gũkuithio mũrigo wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, no ĩndĩ ti maabitha a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa augĩte marambithio na gũkuithio mũtharaba wene. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda munapiga mtu munaua, mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake hako kwa bao. Constable anaitwa Mugwana hako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Serikali ikiongozwa na ambaye tunafikiria angefanya kazi muhimu sana, Deputy IG ambaye anaitwa Eliud Langat. We are saying, Your Excellency the President, Eliud Langat is supposed to be fired kwa sababu yeye ndio ameleta mambo haya ya kuua kijana wetu ambaye tunaita Omondi Kajwang. Hatutakubali sisi. Oho Gachagua nĩ arutĩte mahĩtia mũbango wa thirikari wa kũhũra njeki ikundi cia andũ ethĩ na atumia matũra-inĩ ũrĩa ũraterefwo nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, akiuga nĩ mũbango wa gũitanga mbeca cia mũingĩ. Mimi niseme chairman KRA, tafadhali wewe unasukuma tulipe kodi na tunakubali na tutalipa kodi, lakini tunasikia baya hii kodi tunalipa kuliko kujenga barabara na kuweka maji inapatiwa mtu ya soprano kuzunguka akihonga watu. It is wrong. Huyu soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Muriithi amechukua. Sasa wewe Muriithi, si uchukue pesa ijenge barabara, iweke maji. Atongoria arĩa mekumanĩte thutha na Gachagua makĩũria atongoria angĩ gũthikĩrĩria a Kenya, oho makĩũria Gachagua gwetha arata angĩ a kĩũteti. Kwa hivyo tunakushukuru sana, wewe tembea kwingine huku tuashie mimi Kenywa na wale wengine tuashie huku mashinani, kwa sababu bado tunasikiliza ground na tunajua ground inasema nini. Wairimu akiririkanwo ta mũndũ ũrendete na kũnyitĩrĩra family yake. Na hiyo former governor naongea Almoran, hiyo station mimi ndio niliset, na nilikuwa nakuja kwa hii boma kuona mzee Gigi Kariuki na kukuta mama Mwangi na kuongea na huyu mama, alikuwa mkarimu sana. I am a beneficiary of her hospitality. Ino ni ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Tukigukira riboti ya kieha ni ati maabitha eri a mbiraru cia riera-ini ni makuire thutha wa ndege iria mauma nayo kugwa itura-ini ria Viromboni guku ni Davaya kaunti-ini ya Kwale. Komishona wa kaunti ya Kwale Stephen Orinde niwe wikirite mukode mutino ucio akiuga uthuthuria ni wanjiriirie niguo kumenya gitumi kia mutino ucio. Ndege no ni ya muhiriga wa Global 120 nigire na mithina wa mitambo ikihuthirwo guthomithia maabitha acio matura-ini macio. Na Sheri makuire ni atwarithia a ndege a mbiraru na riu mihango ya guthuthuria kiria gicungiriirie mutino ucio ni irathii na mbere. Nao andu eri marathie na mbere na kwamukira urigitani kumana na nguraro cia mahia maria maumanire na mutino wa mwaki itura-ini ria Barnabas icigirira-ini cia mucii wa Naikuru thutha wa ngari cia gukua maguta gututhuka mwaki thaa 8 cia utuku wa gukia umuthi. Ndumiriri ino irutitwo ni munene wa mbuto ya borithi kaunti-ini ya Naikuru Michael Mwaura thutha wake gwikinya haria mutino uyu uhanikiire. Robert Wamaina niwe mwandiki witu mwena ucio wa Naikuru na ari na ici makiria. Kilomita nini kuma mucii wa Naikuru ni itura ria Barnabas na haria niho mutino uyu uhanikiire thaa 8 cia utuku thutha wa ngari cia gukua maguta kugwata mwaki na gututhuka ndeto iria icungiriirie githagathago kinene. Today this morning at around 2 we received a report from the radio room that there is an inferno within Barnabas area. 4 vehicles, and especially 4 tankers, have been burnt to ashes. 1 FH Mitsubishi and 1 lorry. Ngari ici cia gukua maguta ikoigitwo mukira-ini wa barabara ni matereba acio indi macokire gukirio ni mutino wa mwaki ndeto iria icungiriirie andu eri kugurara na njira nene. We had no fatalities other than 2 casualties which were sighted landing while at a place of fire. Ilikuwa imezimwa akaendea mafuta. Sasa moja ile mbaya. Akachomeka pale akiendea mafuta. Aikari mwena uyu magitaririo gwati uria umahurumurire kuma itanda-ini ciao. Matamenyekana ni kuhoria mwaki kana ni kuigirira ndira cia ndegu thara mioyo yao. Ni na ni tondu nyuma mukira na to ngwiraga murata wakwa hau uguo andu matibati gukwiriria hau rori-ini iyo. Ni ndathie na ni ndoka kuoya gatuthi gakwa ni tondu gatuthi gakwa ni kondiagira ndona ni andu matengerete na mwaki ndathie kweheria gatuthi gakwa. Ni bahati ya Mungu, upepo ilikuwa naangalia pande hii, ingeangalia pande hii ingemaliza. Moto mpaka imevuka. Unaona sasa kwa rami ndio ilikuwa naenda sana. Sasa hivyo ndio tungeomba maroli ya mafuta itafutiwe parking yake. Naambia watu wetu kama hii 6 months ya mafuta wasichote mafuta na mitungi wakwe wakipaki gari kwa parapara na undie gari parking maana sasa kupakiwa. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Na thutha wa riboti ya Robert Wamaina kuma mwena ucio wa Naikuru tukwamba twikirie oro hanini no twina mangi maingi maria tukuhaririirie thiini wa Inooro hwaini koguo ndugathi kuraya nturacokereria. Ruiru Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitukiriete a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati
nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Kenya Organic Agriculture Network inyitanire na Kirinyaga County, Practical Action, IDH, Rainforest Alliance, HBS na Pelam Kenya ni marabanga igongona rĩa mwanya nĩrĩo The Kirinyaga Agroecology Symposium rĩkahanĩka tarĩki 19 na tarĩki 20 mweri ũyũ Kirinyaga University Grounds, kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ igongona rĩgakorwo na mweke wa mwanya kũrĩ arĩmi, endi indo cia ũrĩmi wa kĩmerera na anyiti ũtemi nĩ ũndũ wa kũng'ethania na mathĩna marĩa matũrigicĩirie, na ũguo gwetha na kũgeria gũthundũra njĩra itiganĩte cia ũkũria wa ũrĩmi wa kĩmerera. Ngwenda wewe kwina yaku ingĩkũgwa kĩgerio mũno ucoke ũmere giga strict ikomete ũguo ũngĩ ndire tũrathondeka wrap chicken wrap. They knew half the things I'd done, they never let me in. But somewhere from the other side, I heard these words again. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Thutha wa gĩkuũ kĩa mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang, Inoro TV nĩ yamũkĩrĩte mbica cia mwanya cia CCTV na iria ironania ndagĩka cia mũico cia Ojwang, ũrĩa kũringana na maabitha a ceceni ya borithi ya Central marauga arĩ na nguraro iria ciabataranagia gũtangĩkĩrwo na ihenya. Na kũringana na mbica ici, borithi matwarirwo Ojwang thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi, rũhonge rwa ICU agĩikara makĩria ma ndagĩka 20 mbere ya gũkua, no thibitarĩ ũcio ugĩte akinyirio thibitarĩ-inĩ ũcio mũkuũ. Gĩtonga wa Wambui nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Mbica ici cia mwanya na iria tuete thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi, ngari ĩno ya borithi ĩroneka ikĩingĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ thaa 7 na ndagĩka 35, abithaa erĩ makĩrũgama na kwaranĩria keheri-inĩ, na thutha ũcio kũrũmĩrĩra ngari ĩrĩa yakuĩte mũtigairĩ Ojwang. Ona gũtuĩka maroneka gwĩkururia, ona thengia wa Ojwang gwĩkwĩrwo arĩ na nguraro njũru. Mbica ici oho ironeka abithaa magĩthiĩ kwarania na arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ keheri-inĩ, na ndagĩka igĩrĩ thutha ũcio makoneka makiuma gũkũ makĩaranĩria na thimũ tũtarĩ tũramenya maragia nao thimũ-inĩ ĩno. Mbica ici ironeka gũthiana na riboti ya thibitarĩ wa Mbagathi iria irĩga kuga atĩ Ojwang akinyirio thibitarĩ-inĩ ĩno arĩ mũkuũ, kuona arĩ na irema mwĩrĩ-inĩ wake, na oho mwĩrĩ wake warĩ na ũhehu wa mũndũ ũkuĩte. Kũngĩ nakuo mwĩkwĩrwo wa njũragano ĩno Samson Talam, ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma borithi, kũhetũkĩra mawakiri yake nĩ akanĩte thitango ici cia kũgiritithanio na njũragano ĩno. Igũrũ waguo kũhetũkĩra mawakiri yake Danson Omari nĩ areganĩte na thitango cia atĩ nĩ mathogire mũtambo wa CCTV. We shall be producing CCTV footage to show that he was nowhere near the police station called Central Police Station. Handũ-inĩ ha Inoro TV, nĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Yes. Haranio gatagatĩ ka aciari, ndigano ũgĩkũ ona kwaga gũtumberio nĩ aciari nĩ imwe cia itũmi iria ciana iria ciĩ mĩciĩ ya ciana cia ndigwa iraheana nĩ cicũngĩrĩirie makorwo kũu. Arĩa makoretwo magĩtereba mĩhang'o ya kũhonokia ciana makiuga kuma hĩndĩ ya COVID-19 ciana nĩ ikoretwo igĩtĩo na gĩkĩro kĩnene. Ũhoro ũrĩa wakĩrĩirio makĩria nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Mwandĩki witũ wa mohoro Jenga wa Wambui nĩ acerete mĩciĩ-inĩ ya ciana ici na agatũharĩrĩria riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩtũrĩre yao thutha wa kũhonokio. Nĩ imwe cia ciana iria ihonoketio mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ iria cionire ũtũũro mwerũ mũciĩ-inĩ ũmwe wa ciana mwena wa Kariobangi. Turacemania nao magĩcanjamũra ageni mamageneire, no thengia wa gĩkeno kĩrĩa amwe ao menakĩo kĩhumbĩkĩtwo nĩ ndeto cia kĩeha na ciĩ magigi ciĩgiĩ marĩa managerera moko-inĩ ma aciari ao o nginyagia makahonokio na kũrehwo gũkũ. Kũngĩgĩa haro gatagatĩ ka baba na maitũ, ciana nĩ ciũraga. Mũciari angĩkorwo single parent
na ambĩrĩrie gũkorwo nĩ aranyua nena mbana na mĩtugo ĩtagĩrĩire ciana nĩ cirora gũkũ gwakwa ndiagĩte ciana 10 iria irehetwo nĩ thirikari mamonganĩtie ũtukũ matarĩ kũndũ gwa gũkoma matarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ ũndũ mũciari nĩ arakinya handũ akaigua economy nĩ mũritũhĩire na akarigwo nginya nĩ kũhe ciana ici irio ũgakora atĩ gũgĩkinya mũthenya ũgĩthira ndahotete kũmũhe the 3 meals iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhe ciana citũ koguo mũciari ũyũ nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra nĩ magire mũno mũciari ũyũ nĩ ũndũ wa kwaga irio ũkona nĩ arekereria mwana ũyũ na mwana ũyũ nĩ athiĩ street-inĩ na nĩkia gũthiĩ street-inĩ rĩ harĩa amwe nĩ ũndũ wa hũta rĩ maroka nginya mĩromo-inĩ ya mĩciĩ ya ciana cia ndigwa njũria andũ arĩa me thĩinĩ wa community ĩno arĩa me thĩinĩ wa makanitha marĩa twĩnamo maingĩ thĩinĩ wa Kenya o mũndũ anyite mwena wake nĩguo tũhote kũrora ciana ici tũcicokanĩrĩrie nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega Ngai endete ta hĩndĩ ĩrĩa tũratugana tũkarora ciana cia ndigwa. Amwe ao arĩa makinyĩtie mĩaka ya gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ mangĩheo kanya ga gũtarĩria moritũ marĩa manatũnga wĩ thĩinĩ wao nĩ ndeto iragwetanio na haranio gatagatĩ ga aciari ao kwaga kũheo irio gũtirikwo na ona gũteo. Twina ciana ndina ciana 18 ihana ũguo cia gũtigwo nĩ mũciari akoimagara gathie ciana igatigwo nyũmba ciecika ikarĩo nĩ ndutu ikagĩa na ironda magũrũ magatarũkĩrwo nĩ nguo makagona maĩ ma kũnyua ngetirwo nĩ mũsamaria mwega matarĩ ona kĩona gwa gũkoma tondũ indo ciothe nyina nĩ endirie agatigania ciana icio thĩinĩ wa nyũmba ya gũkombora. Riboti ĩyo na njĩra ndikĩru makĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere rĩrĩ kũrĩ na kĩhĩngĩca gĩa kana arutwo arĩa matagũkorwo magĩthura mathomo ma science makĩingĩra grade-inĩ ya 10 thukuru-inĩ cia senior kana nĩ megũkorwo magĩka mathomo ma mathabu. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa gũthondeka mũtaratara wa gĩthomo KICD nĩwe Professor Simon Gicharu augĩte gũgũkorwo na mathabu maita merĩ, gũgũkorwo na mathabu marikĩru marĩa mareka gĩthomo gĩa science na mathabu matarĩ na ũritũ ũcio mũnene kũrĩ arutwo arĩa magathura mathomo macio mangĩ. Arĩtio arĩ thukuru-inĩ wa anake wa Murang'a High kũrĩa athomeire hĩndĩ ya mũcemanio wa arutwo a tene ha thukuru ũcio. Na ndauga ũhoro wa mathabu ũrĩa ũraragĩrĩrio nĩ andũ aingĩ atĩ nĩ tũtiganĩte na ũhoro wa mathabu ndamera aca mathabu nĩ tũgũthondeka no nĩ megũkorwo me mathabu maita merĩ, mathabu ma andũ arĩa mareka science na mathabu ma andũ arĩa mareka mathomo matiganĩte ma arts. Koguo mũtaratara ũcio huano na nĩ tũrĩkĩtie nĩ tũrathondeka karikaramu ya mathabu macio na kahinda gatarĩ kũnene nĩ tũgũkorwo na karikaramu njerũ ya mathomo macio ma mathabu. Moria magĩe na mĩtugo mĩega na mathiĩ na mbere na gwĩkĩra bidii tũtũmĩra hingo ciothe maem gũkorwo kĩmĩtugo na gĩgĩthomo makome arutwo number 1 bũrũri ũyũ. Nĩ niĩ chairman wa Murang'a Old Boys Association harĩa tũcokete gũcokanĩrĩria andũ ngiri na ngiri arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ ũyũ amwe ao tuoka nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũhote encourage kana gũthing'ĩrĩria ciana iria cirathoma ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena mĩtugo mĩega, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũma tondũ bũrũri harĩa ũkinyĩte ũranindi mũndũ wa gwĩtũma. Aikari a itũra rĩa Kapkembu wodi-inĩ ya Tinet Kuresoi mũhuro nĩ marũrũnganĩte magĩtetia gũthũka gwa barabara cia kũingĩra mwena ũcio. Aikari aya matetete nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio nĩ ũtongoria wa gĩcigo kĩu. Rĩu makĩenda mũmbunge wao Joseph Tonui akorwo akĩmathondekera barabara. Joel Kimani wa Njuguna nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio na riboti ĩno. Aikari a itũra rĩa Kapkembu wodi-inĩ ya Tinet Kuresoi ya mũhuro matiganĩirie mĩhang'o yao ya o mũthenya na kũrũrũngana magĩtetia gũthũka gwa barabara ya Mwangatĩ gũthiĩ Kapkembu. Rĩu ũkoraga nduthi rĩngĩ nĩ yakua mũrigo tondũ irima nĩ inene rĩu yũkaga mĩtu yũkaga ĩtinangĩte yothe. Mĩtu rĩmwe ona tondũ gũkũ nĩ kuraga mũno ũkaga wĩ nuthu tũtũraga gũkũ tũgianaga na customer. Tulichagua watu MP wetu iko na miaka 8 akiwa mjumbe wa area hii. Na barabara ni mbovu. Chai apitiki sasa, chai hawezi enda banda, imekaa huko tu nyumbani
sababu barabara imeharibika. Kwa hivyo tunauliza huyu MP wetu naitwa Joseph Tonu, ni nini mbaya, tulikukosea nini? Aikaria ya matariirie ni makoretwo matiganeirio ni atongoria a Kuresoi ya muhuro makiuga barabara iyo ni yahetwo ciringi milioni 6 niguo yakwo indi ndeto yo ndeigana gukinyanira. Huyu MP wetu alikuwa amesema ameweka pesa milioni 6 kwa hii barabara, so amekuwa akisema kwa mwaka mzima, akikucha anasema ameweka pesa milioni 6. Tulishangaa chusi anakuja kusema ati tumuite Harambee atoe shilingi tuseme 10,000 ati tufunike shimo ambazo zimeweza kuharibu magari zetu. Ni ona die dona the teachers ona die damuona haha. Ndio mafarafara maihoire mari make wasichana wakienda kuzaa wanazalia hadi kuanzia barabara ni mbaya. Na kuona aige aikari ni arimi a macani waru hamwe na bebe maugite magetha mao makoretwo magithukira migunda-ini kuona matihotaga kumirio riria mbura yaura. Arugamiriri a githii kia macani gia Chemusian makiuga onao makoretwo magithii hathara nene riria maraumiria macani thutha wa maige guthuka, riu ona makiremwo kugurira arimi macani mao. Hata chai kwa mashamba amekuwa mingi, sasa tutachumia wapi? Na barabara hakuna. Sisi tunalima chai, tuko na maziwa, tuko na viazi na yote imebaki shamba. So barabara ni mbaya. Imebaki viazi imeoza, chai imeoza, maziwa imekuwa mala kabla fresh. Moritie mubunge wa Kuresoi ya muhuro Joseph Tonui akorwo akimakua tha na kumathondekera barabara iyo iria ikoretwo iri ya gitango kurio. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kapkembu, gicigo bunge gia Kuresoi ya muhuro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Kuma kuu Kuresoi tuthie mwekwe nginyagia kaunti-ini ya Kirinyaga. Arimi a kahua kuma thothaiti-ini ya Inoi kaunti-ini ya Kirinyaga ni mareganite na mubango wa thirikari wa kumarihaga marihi ma kahua na njira ya imwe kwa imwe kuhitukira thimu thiku 5 thutha wa kahua kwendio, makiuga uyu ni mubango wa kunina thothaiti ciao. Kuringana na arimi aya kahua kao kendagio na ndora na mubango uyu waya gukorwo uri wa kuiya mbeca ciao kuona matirimenyaga uria ndora yao icenjanitio guku makirutira mukana arugamiriri yao kwaga kunyita mbaru mubango uyu. Boni Wathuku ni woratariria. Ni arimi a kahua thothaiti-ini ya Inoi na aria metikaniirie kwaga kunyita mbaru itua ria thirikari ria kumarihaga kahua kao na njira ya thimu makiuga ati no ni njama ekungeirie urimi uyu. Na riri thirikari kugerera ministry ya thothaiti itanyite kurugoria mubango wa kurihaga arimi na njira ya imwe kwa imwe muthia-ini wa mweri uyu. Arimi a kahua kaunti-ini ya Kirinyaga ni mareganite na mubango uyu makiuga ati no wa kumauna moko. Umuthi ungirwara ri na ni wendie kilo 200 ri ukuruta mbeca ku. Umuthi ungingatiro mwana thukuru ri ukuruta mbeca ku. Twi hamwe koguo na njira nguve turagiri kuga iyo ni system ya kuraga urimi wa kahua within our region. Koguo undu ciri mubetukane ndui ni mabinda kahua itu ri twatua tureta factory hu. Kuringana na arimi a matiganite na mubango uyu kuona ati ni mamenyerete kurihagwo mbeca ciao iri hamwe thutha wa mwaka umwe na makarihagwo bengi-ini na kuria macokaga kuoya ngombo. Twagia na mathina nicio ciikaga atia ituteithagiriria na njira ya gutuwe maroni na kira kingi bici ya cukuru ni tubote guthondeka kabua ona kinya kanya muga gwika atia ga kuria uguo ni kuga atiriri system ino iraretwo ni minister ya kuga ati mbeca tume kuria twagirwo bengi mbia citu ucio ni ukora muthenya tutitikira. Arimi a maugite ati mubango uyu waiya kunina thothaiti cia kahua kuona ati mbeca itirigaragira kuri thothaiti na uguo murimi agutigirwo wira wa kwiroragira kahua gake. Ukithikiriria undu ucio no igwete undu mwega muno to mbeca iguka thimu-ini yaku, lakini kwi maundu megucoka mumire ni undu wa kuribwo mbeca na thimu. Kindu mwe kia mbere turi aruti ma wira me factory-ini acio ni mabutwo. Kindu gia keri murimi ni athira na kabua yake ni athira.
tondo ndigwiciria ni andu eri kana athatu mangiribona mpesa macoke marete mpesa factory cia Purani factory. Ciũria nyingĩ kuma kũrĩ arĩmi nĩ ũrĩa ndora ya kahũa kendio iria cianjanagio, makiuga atĩ maraikio nduma-inĩ kuona atĩ matikamenya ũrĩa mbeca ciao iria cianjanagio, rĩu makĩrutĩra mũkana ũrũgamĩrĩri kwaga kũiyũkia mũbango ũyũ. Chairman, ithuĩ tũrakwĩrwo nĩ mwarega. Chairman, nĩ wĩigua ũguo tũrakwĩra ithuĩ data citũ, you protect our data. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrenda kwĩra CS erete gũkũ nĩ atige kwĩrwo nĩ gakambuni na barĩa atĩ ithuĩ tũmetĩkĩru anjirete hapa. Mũikarĩri gĩtĩ wa thauti ĩno Felix Mwai augĩte atĩ mawoni ma mũbango ũyũ matiatabanĩrio kaunti-inĩ ici na iria nĩcio ikũragia kahũa karĩ kaingĩ bũrũri-inĩ. No nĩ mweka wega, nĩ mwani guide na ũrĩa moiga tũtikabeane data cianyu tondũ we also believe data cianyu nĩ private. Oguo nĩ tũroria thirikari na gĩtĩo kĩingĩ mũno, okorwo nĩ marenda data ya mũrĩmi tũmetererie muba. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thutha wa riboti ĩyo ya mateta ma arĩmi a kahũa kuma mwena ũcio wa Kirinyaga, tũkwamba twĩkĩrie o rĩngĩ tũrĩhe mbiru cigana ũna, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngugi wa Thiong'o na Micere Mugo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ũkathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records, IT na ũmenyereri wa arwaru wĩna health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine na ũcenjie mĩtũrĩre na community health and social work community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Murega
Njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Mwihaki ndirenda uhe mithemba ĩrĩ tu ya strawberries kana ndare. Ya mbere ni Tribute na ya kerĩ ni Douglas. Tuka kwaria uhoro wa strawberry Nyambura andu meroragira magetha smart makoria atiriri andu aya kamathomithagia andu arĩa me mĩgũnda mĩnene no reke ngwĩre ũhũthũ wa mbere Nyambura ona wĩ gũkũ taũni no wambĩrĩrie kũrĩma kĩndũ gĩtagwo urban farming. Jaji anasukuma mpaka anaweka file kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces mwemwe bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilisolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number one. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wanaigua rugambi rũu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Timu ya Cardiff ya ward ya Lakeview nĩ ĩhotire mbĩtĩka cia athaki a gwĩthegea mũbira-inĩ wa magũrũ iria hithaganirio ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Malin taũni-inĩ ya Naivasha thutha wa kũhota 11 Lions ya ward ya biashara na bao 3-1 ngucanio-inĩ ya final. Riboti ĩno ya Angige Wanyamu tũratarĩrio nĩ Captain Festus Lango. Ndani orodo ũmwe na Hell's Gate ithakirwo ũmũthĩ na timu ya Cardiff ya Lakeview yatugwo ta njorua ya mbĩtĩka ici thutha wa kũgĩa ũhotani wa bao 3-1 igĩthaka faino-inĩ na timu ya 11 Lions ya kuma Gĩtuamba ward-inĩ ya biashara. So ukiangalia tournament tuliamua ya kwamba ianzie grassroots level under 13 kwa football inamaanisha mtoto hafai kupita 13 years kwenda juu, ni 13 years kurudi chini. At least that age group ikigrow pamoja tutaweza kuwa na hiyo ladder yenye tutakuwa tunaweza kufeed other teams na hata pia the national team. Ukikumbuka kwamba our national team football haifanyi vizuri kwa sababu hapa chini tumeweza kusahau hao watoto. Mbĩtĩka ici iria ikũrũgamĩrĩirwo nĩ Justus Endekwa wa team Justo Wellness and Fitness ciumana itanya rĩa kũnora iheo cia athaki aya marĩ anini oro ũndũ ũmwe na kũmateithia kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ. Tunapatia boy child na pia girl child nafasi ya kuweza kujikuza mentally na pia physically, ili kwamba waweze wakajiepusha na mambo ambayo ni mengi tunajua ya uraibu wa mihadarati, na pia waweze kuwa na watu ambao they can look up to kuweza kuwa guide na pia kuhakikisha kwamba tunawashikilia katika safari yao ya maisha wanapozidi kukua. Thĩna wa wagi wa iharo nĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩra timu itiganĩte mwena wa Naivasha. Uwanja hakuna, like sasa hii tournament ilikuwa imeorganiziwa na wazaliwa wa pale Kabati, lakini ukiangalia tumekuja Gituamba, huku ni Naivasha East. So unapata ya kwamba vitu kama platform ambao ni uwanja vijana wanakosa, watoto wanakosa, na hawezi wanafaa wawe wakitoka nyumbani wanapata uwanja pale.
timu ya Cardiff etugirwo na gikombe Midira na mibira, nayo 11 Lions ria yuma ya kere yatugwo na Midira na mibira. Guku Mizizi Academy ya kuma Hell's Gate igitugwo na Midira ya Ruthuku na mibira. Timu ici inya ni icokire cia heo mbeca baribari. Handu-ini ha Inoro TV iharo-ini ritwa riakwa ni Captain Festus Lango. Nĩ ngatho Lango nĩ tondu wa riboti ĩyo. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. No ririkana wona ciahanda thaa 3 nĩngũkorwo ngĩcokereria ha na mangĩ maingĩ. Noho ririkana mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Juma nĩguo tũkoragwo na ndereti ya ĩgiĩ mĩciĩ itũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra maithe maitũ, na nĩkĩo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe kanya gagũtũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkinyia kũrĩ baba wanyu. Nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa Father's Day, na nĩ harĩ bata tũgĩkorwo tũkĩmakũngũĩra. Na mũtarani witũ wa Njirũ wa Kĩama nĩ gũkorwo agĩkinyia ha nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria njĩra iria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmakũngũĩra, na hihi tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkũngũĩra maithe maitũ tu kana nginyagia a mami. No nĩ wona ciahanda thaa 3 ngakwendithĩria tũcemanie ihinda-inĩ rĩu. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga ona kuo tũrakwenderia broti na 500 na deposit nĩ 100. Tũcerera wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victory Plaza gorofa ya kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio webukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu. Mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road, na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twaigire ni kuruta andu kombori-ini. Riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wariha kashi tugakwenderia 500. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 waranire na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Mugoshei mukihurithanagia thani ya ng'ambi muno. Mukumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba. Tũkanĩrĩria ya Isiraeli. Gitanagira na Yeshiro Ann ngĩkũrehera mbadi. Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu. Na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya
muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Anupama ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. जैसे दिल है धड़कन है जैसे आँख है दर्पण है एक दूजे के वास्ते जैसे बरखा सावन है एक दूजे के वास्ते एक सजनी एक साजन है एक दूजे के वास्ते एक दूजे के वास्ते रब ने जब दिल दिए दिल के दो टुकड़े दोनों पे एक नाम लिखा एक राधा एक शाम लिखा अब ये दिल धड़कते हैं मिलते और बिछड़ते एक दूजे के वास्ते एक दूजे के वास्ते एक दूजे के वास्ते एक दूजे के वास्ते Nigucoka turacoka baba tugukinya hwaĩ-inĩ. Oi Ngai, uria kuroneka nĩ ta kĩmera kĩa mbura, nĩ ta ya hĩndĩ ya macindano. Nĩ njũĩ mwĩhoka ithuĩ tũtigũkwama nĩ ũndũ wa mbura. Rĩu barabara ici nĩ ironeka nĩ thũku mũno, tũgũkorwo na ũritũ. Mbura ĩno nĩ ĩroneka nĩ nene. Kwaria ma niĩ rĩu ona gũtakĩrĩ kĩndũ ndĩrona mbere. We waria ma na barabara ndĩramenyeka ũrĩa ĩhana. Rĩu ndauga nĩ sori mũno wa Anupama. Ndinona irima rĩu tondũ rĩu nĩ rĩkunĩkĩtwo nĩ maĩ. Aca, ti mahĩtia maku. Nĩ tũthiĩ o kahora. Niĩ nĩ ndauga nĩ sori rĩngĩ. Auma mwena mũru. Aca, maya ti mahĩtia maku. Nĩ ũrĩa rĩera rĩhana. Waria ma ndirahota kuona mbere na njĩra njega. Rĩu bara ĩno. Oi Ngai, niĩ gũtakĩrĩ kĩndũ ndĩrona. Anuj! Rĩu Kijal ndarĩ aracoka. Athiĩte Mumbai, kwĩna conference. Anupama nĩ ekũndũmĩire message na ekũnjĩrĩte atĩ me njĩra-inĩ magĩũka na karĩ kĩ atarĩ arakinya. Thimũ ya tata na Anuj ndĩraingĩra. Niĩ rĩu nĩngwarĩtie na JK. Na njĩra atĩ matiaranĩirie na Anuj. No nginya makwamĩte nĩ ũndũ wa mbura. Rĩu inyuĩ mũtikamake tondũ Anupama marĩ hamwe na Anuj. Nĩ mũndũ wĩna indo rĩngĩ nĩ ahũrĩire andũ arĩa mathomaga rĩera na moria. Rĩera rĩgũkorwo rĩhana atĩa? Nĩkĩo gĩtũmire mathiĩ hamwe.
taigua samari geria kuhurira Anupama thimu. Anupama ndarĩ na thĩna o ũrĩa mami augire me hamwe na Anuch Kapadia. Me nake no gũtwarithia ngari na rĩrĩa tarĩrĩ nĩ ũgwati. Rĩu nĩkĩo ndĩramũmakĩra marĩ erĩ. Nĩguo kĩrĩa kĩratũma kĩanĩko wa kũmanyita na thimũ no gũkorwo na thĩna wa network nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩ. Niĩ nĩkĩ ngari ĩno? Reke nyambe ndore kana nĩ tũkũhota gũthiĩ nayo kana tũtikũhota. No ndarora rĩera rĩrĩ ti rĩega rĩa gũtwarithia. Reke menyithie baba. Nĩkĩ? Ui Ngai wakwa, thimũ yakwa ĩtakĩrĩ na network. Ona yakwa ndĩrĩ. No twetereire haha nginya mbura yambe thire. No. Kũringana na ũrĩa ndĩrona niĩ kwamba gũthiĩ kũrora kana area ĩno ĩna handũ hega tũngĩthiĩ gũikara ho. No we wambe ikare ngari-inĩ nginya rĩrĩa ndĩcoka na ũtigĩrĩre atĩ ndũnahingũra mũrango. Aca rĩu ũmenye atĩ tũgũthiĩ hamwe. Gũkũ nja gũtirĩ na ũgitĩri, we ta rora rĩera. Niĩ rĩu nĩ ndĩrona ũrĩa rĩhana, ona we rĩu ndũrĩ na ũgitĩri. Anupama rĩu nĩkĩ kĩratũma ũmie mũtwe? Haya, sorry mũno. Aca ona niĩ nĩ sorry. O ta ũrĩa monanagia thĩinĩ wa thinema makĩria iria cia hora, njamba yambaga ĩkaigua kaũndũ gatarĩ kega ĩgacoka ĩkera mũndũ ũrĩa menake ikare ngari-inĩ nĩgetha ĩrore thĩna wĩha, na kuma hau erĩ magakua, ũmwe agakwĩra nja no gĩthĩinĩ. Rĩu tondũ twĩ thĩna-inĩ rĩ, nguona twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ hamwe. Gwĩciria ithuerĩ gũkorwo twĩ handũ hamwe rĩu nĩ itua rĩega. Ĩni nĩ ũndũ mwega gũkorwo twĩ hamwe. Nyita nĩkĩ? Tondũ we ndũkurĩrwo. Niĩ ndirauga atĩ ndikuaga mbura na ningĩ ndihana rĩũmba nĩgetha gũtuĩke atĩ ndaurĩrwo ngwambie kũmumuthũka. Rĩu ũmenye atĩ rĩera rĩhana ũũ ona no ũrware nĩguo. Nĩma nĩ tũgĩthiĩ. Father's Day ĩrĩ haha na nĩkĩo Sportsview Hotel makuharĩrĩirie mwago wa gũkũngũĩra Father's Day in style Sunday ĩno ya tarĩki 15. Gũkũ kũrĩ na rumu 104 cia kĩrĩu, nyũmba 18 cia mĩcemanio, mũkawa na kĩrabu ũngĩrũmbũiya, bakery, coffee shop, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra na garden ya kũhorera. Na oho garden itũ nĩ nene ũndũ ĩngĩiganĩra andũ 3,500 hamwe. Nĩ ũkarehe ũcio ũngĩenda gũkũngũĩra mũthĩ wa Father's Day mũrũmbũiyo na mũcanjamũrwo na mwago mama nĩ Afro Sound Band. Kũingĩra mwago ũyũ wa Father's Day nĩ free, nayo parking nĩ tosha. Sportsview Hotel, country tranquility in the city. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Pragia kamomo gakwa. Nwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku.
ai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-inĩ yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. He tutambi twiri oĩ tũrĩa tũthũkagia strawberries. Tutambi twiri Moth. Termite. Nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Weru we sawa? Ni sawa. Ni rĩu ndĩrakũra ndĩ sawa. Tukamake. Gũkũ ndigwĩciria kwĩ mũndũ. Niĩ tũgĩũka hena nyũmba nguonete mwena ũyũ. Nĩrĩkugaga atĩ ũrona ĩ thaka mũno. Ũrenda kuga atĩ we no ũraririkana? Ũndũ ũrĩa we wauga ũkoragwo wĩ wa bata harĩ niĩ ndiarĩtie nĩ twambe tũthiĩ gũtanatuĩka maũndũ nĩ magũthũka mũno. Ĩĩ tũthiĩ. Rĩu onakorwo nĩ mathire hena ũgwati mũnene gũtwarithia rĩera rĩhana ũguo. Nĩkĩ ũrang'ong'oira hau? Ti ũndũ mami. TK we ndũkaigue wĩna wagagu. Rĩu nwaka ngari yao ĩthũkĩte. Niĩ rĩu ngũthiĩ kũmarora na nduthi. Kĩgũrũkaga Samara, rĩera nĩ rĩũru biũ. Ũngĩtia atĩa? Ũmenye rĩu ithuĩ tũtiramenya kũrĩa mami mangĩkorwo marĩ. Kaba methe ha gũikara. Ti wega gũtwara ngari na rĩera ta rĩrĩ. Mathaa nĩ mathiu. Ona kaba mami na Nunji maikare mũkawa-inĩ. Akorwo Anupa mandegũka ũmũthĩ gũtigĩrĩra nĩ amenya wega. Ndĩrehoka nĩ tũkuona ũteithio gũkũ. Mũhorere bamĩrĩ yanyu nĩgetha mamenye atĩ ndũrĩ na thĩna. Wenyita. Ugai. Sori nĩ gũgũthumbũra. Ithuĩ rĩu tũrĩ akwamu nĩ tondũ wa mbura na ngwa na tũkwendaga kũhũra thimũ. Na makĩria mũno nĩ ngwendaga weru ũmũteithie na tauro. Korwo no ũhote please. Ti sawa. Sori tũtikũreka mũingĩre tondũ tũtiramũmenya. Ithuĩ rĩu no tũmenyithie bamĩrĩ yanyu no ningĩ tũtingĩreka mũingĩre. Hatirĩ thĩna.
no riu Anupama nĩ ũndũ mwega ona niĩ nĩguo bundithĩtie ciana ciakwa ndwagĩrĩire nĩ kwĩhoka mũndũ ũtaramenya koguo rĩu mũtikamake tondũ inyuĩ mũtirahĩtia nĩ hega niĩ rĩu nĩ ndĩranyita inyuĩ mũtingĩhota gũtwĩhoka tondũ mũtitũĩ inyuĩ kai ũndũ ũmwe mũingĩre intaneti-inĩ na mũrore rĩtwa rĩakwa niĩ rĩu njĩtagwo Anuj Kapadia. Oi Ngai nĩ Anuj Kapadia. Mũnene niĩ ndiretĩkia atĩ wĩ gũkũ rĩu ithuĩ no tũingĩre nĩ arabatara tauro ndirĩ na thĩna sawa nĩ sori tondũ nyũmba ĩno baba okaga weekend na thaa ici tũrĩ na party na tondũ gũkũ gũtirĩ andũ akũrũ nĩkĩo wona twĩ na wagagu no wega nĩ hega nĩ kaba gũikara mũndũ e maitho ingĩrai thengio inyuĩ rĩu rorai no wĩ haha nĩ Mr. Anuj Kapadia mũbiacara wĩ ngumo mũno. Wow. Nĩtuga nĩ sori nĩ ũndũ wa kũmũthumbũra ithaa rĩrĩ niĩ rĩu nĩ ndona muma na pati nĩ sori mũno. Aca mũnene ndũkamake twĩ sawa ndakena nĩ gũkũmenya niĩ no hũre thimũ hanini rĩu thimũ citũ citirĩ na network madamu gũkũ gũtirĩ na network no thimũ ya landline ĩraruta wĩra we rĩu no ũmĩhũthĩre nũcio ũrahũra nĩ namba ĩtaramenyeka no nginya nĩ mami niĩ nĩ ngũrora halo we rĩu geithĩka mũno baba we Anupama ngũrie rĩu kewe nakũ ũhana atĩa baba rĩu ithuĩ tũtirĩ na thĩna rĩu gũkũ kwĩna ngwa nene mũno na ningĩ no kũrĩ na thĩna wa network koguo ndĩrakũhũrĩra na thimũ ya landline mami rĩu niĩ nĩ nyonire intaneti-inĩ atĩ kwĩna ngwa ona kĩguo ikarai kũrĩa mũrĩ na mũtikaume rĩu nĩkĩo ndĩramamakĩra marĩ erĩ no baba ona tuma njĩra-inĩ tũkĩinũka ona nĩtũngĩona mũtino ngari itũ nĩ yahora no Ngai nĩ atũteithia tondũ gwĩ kũndũ tuona kwĩna nyũmba kwĩna twana twĩ gũkũ na twĩna patĩ koguo nĩkuo tũrĩ thengio kwĩ Ngai mwĩ sawa inyuĩ rĩu ambai mweterere rĩera rĩagĩre ona no mume rũciũ rũcinĩ I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell. But beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree, it's about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto, now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers. We organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200 na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga ona kuo tũrakwenderia broti na 500 na deposit nĩ 100 tũcerera wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victory Plaza gorofa ya kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. Muthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 16 wetandatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Alan Njenga kuma Nips Technical College ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya.
Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura, magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi. Mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 na meri. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ubataraga murimi maita matatu o muthenya. Thoko ikarago iri tofauti. Ni hari dawa ciumaga thiini wa muguyo wa njuki. Nimetungumania mariku arimi mageragira niguo uhote kuigirira irio menda-ini yaku. Izo twalega kuheo masiwa fadi niki. Twalega kuheo guaranteed minimum return niki. Space ni niyo determine akiri okuona. Nguku tari na hygiene nduri na nguku. Arimi ni mahotete gukinyukia makinya ma kuhimbiria njira cia kiru cia urimi. Ndukahitukwo ni tabarira ya mugambo wa murimi haria tukumenyithagia maundu megie urimi wa kiriu tondu umuthi urimi ni biashara na tukirimaga turirikane ati maria maturigiceirie ni uigiririki witu ni undu wa rucio rwega ni o mwambiririo thaa 2:30 cia hwaini. Ngwenda wego kwino yaku ngikugwa kigerio muno ucokio mere giga strict ikomete uguo ngire turathondeka wrap chicken wrap. They knew half the things I'd done, they'd never let me in. But somewhere from the other side, I heard these words again. Anupama, merete nyumba ino hakuhi na highway. Fafa, nyumba ino hakuhi na highway. Halo? Fafa? Halo? Fafa? Halo mami. Ni aregwo, reki ni kuhura ringi. Ni riu ona gutiri undu ndiraigua. Tareke. Thimu ino ndiraruta wira. Ni withu tugwika atia? Tukamake Anupama, wega family yanyu niramenya wi handu hena ugitiri. We riu ndukaigue wina thina. Ni njui baba ni akuhurira mama wanyu thimu. No riu Anupama, onakorwo kwina mbura na ngwa, ithuĩ nĩ tuona handũ ha gũikara. No tuge Ngai nĩ mwega. Ciana ici ironeka nĩ njega. Oi Ngai, ta wirorere. Hatirĩ bata wa kũmathumbũra, ithuĩ tũgũikara handũ mwanya. Makũhota atĩa gwĩka pate yao twĩ haha? We, ndũgecirie niĩ ndĩ mũkũrũ ũguo please. No niĩ ndĩ mũkũrũ. Hai kwĩna mahĩtia ma gũkũra. Niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩrauga, no. No wakorwo wauga atĩ. Nĩ kaũndũ kega. Mama na tata, hĩndĩ ciothe rĩ, mũkoragwo na ngarari ũguo. Macokerie. Nĩ mũramenya? Rĩu ithuĩ tũtirenda gũkorwo tũkĩmũgia. Tũgũikara harĩa gakona-inĩ na inyuĩ mũthi na mbere gũkenerera pati. Mũngĩnyitanĩra na ithuĩ no tũigue tũkenete mũno. Nĩguo, inyuĩ rĩu mũrĩega mũno. Nĩtũgũkenerera pati-inĩ na inyuĩ. Tarora video ĩno. Rĩu inyuĩ rĩu mwamenyanire mwĩ college? Nĩguo. Nĩma. Aya, wow. Wena ma. Achi. Bless you. Sorry. Inyuĩ mũngĩamba gũcenjia nguo tondũ heho no ĩtũme mũrware. Aciari akwa nĩ mokaga gũkũ kaingĩ. Kwĩna nguo ciĩkuo no mũcenjie. Niĩ rĩu nĩndamenyithia Chigei. Anupama na Anuj matirĩ na thĩna. Wĩcire mami mena Anuj no mokire rũciũ.
Riu ni turamenya eri matire na thina. Riu tuthie tugakome. Wona anupa mahura thimu nie ne ngumumenyithia. Tuthie. Mami, riu we no uthio gakome. We ni ukuhota gukoma? Nie ndingihota. Eri megukorwo me hamwe utuku. Inyue mutirete kana mukanywa kindu. Icirio. Tata na mama, ni athaka. Tarorai. Mena project ijeru mara lounge. Rorai. Wow. Ni mudo waku na business partner. Neka odokega. Thank you, ndauga ni thank you muno. Ni undu wa kuhe nguo. Haya, wikirite nguo cia mucie we muthaka muno. Thank you. Sorry, ithuire utogwita mama. No ninge we uroneka ta we munini. Nima, gwicira anu ndari na thina. Anu inyene mahota kuhe anu nguo hamwe na tauro. Eni, riu ona ni gucenjia racenjia. Thank you. Ona yocio hau. Anupama ukireherwo ni Nivea Nourishing Cocoa. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Handu ena security na thukuru ni mawega. Kanitha na thibitari ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Ĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. He tũtambi twĩrĩ ũĩ tũrĩa tũthũkagia strawberries. Tũtambi twĩrĩ Moth. Termite. Nĩ amenya tũmũhũra irohĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV.
Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. hwaine wa umuthi thiini wa Magetha Smart ni ndoka haha hwaine ungi mwega nigetha muthenya wa umuthi tukorwo tukiariria uhoro wa urimi wa strawberries nicio twitaga ndare ni ndi kwanyu muciitaga atia tondu ndona ndare ici njugire ithui tugikura ri ndare cia gwitu itihanaga uu ndero cia gwitu ni cia githaka-ini riu koguo ni ndi cia kwanyu cihana atia kana ciahanaga atia ngunyite ogeni hwaini uyu mwega nigetha tukorwo tugithoma thiini wa kirathi giki kia Magetha Smart nie njitagwo Nyambura wa Kabue aremi a muthenya wa umuthi marikitie gwikinyia guku na ndio tugikorwo tugibundithania nao nayo ikare hau nayo korwo ugithoma tunyitei aremi aitu a umuthi ugeni guku karibuni sana Thank you muno aremi aitu na muthenya wa umuthi tugithoma uhoro wa ndare kana strawberries ne ndirikanagia murimi ngamwira atiriri rungu agite giake ni hakoragwo na namba gwenda murimi o wothe akorwo kiro rungu agite giake woe namba yo i hau no mirore wega haya riu o murimi ni akorwo akioya namba yake tuthia thiini wa macini citu igatucagurira aremi ana aria makorwo magioka haha tukoranie nao ciurie koguo tuguthi thiini wa macini citu ikorwo igitucagurira murimi wa mbere wa muthenya wa umuthi namba 12 ugakinya haha uguo na tugakimatia ruhi tumatie ruhi ukenerere one tukenerere ucio ngi haya tucokei macini ne cito tuone murimi wa kere no namba kenda ndaretikia namba kenda ndaretikia aramioya kamiinamania kaona ti ithathatu kaginya haha uguo niwe imagine niwe no kuhiriria uguo ndwagikurumane na ku haya tucokei macini ni citu tucagurirwo murimi wa gatatu namba mugwanja kabisa ukahaho ni njega riu twatigia murimi wa kana niguo haya tucokei macini ni citu namba 2 aya thank you muno acio nio arimi aria makorwo magicagurwo ni macini citu hwaini wa umuthi koguo o murimi egukorwo agitwira ritwa riake kuria umite na twire ni murimi wa ki na ki na tukwambiriria haha thank you muno kwa maritwa ni mwihaki wa Njenga nyumite mwena wa Githunguri na ndi murimi wa ng'ombe na strawberries thank you muno mwihaki amaritwa njitagwo Nyambura Mwangi nyumite itura ria Greston ni magambembe na mboco na igwa aya thank you muno mundu ugwitwo Nyambura tuke mwena uyu ungi amaritwa makwa njitagwo Joseph Njue na nyumite thiini wa Murang'a County na ndi murimi wa strawberry na thoni meloni na ni magakinya mboga ta spinach na thukuma thank you muno mundu ugwitwo Njue murimi wa kana thank you na ni njitagwo Njori Karanja wa Njogu nyumite itura ria Sabasaba na ni marigo makorobia ona strawberries
thengiå må no kå ringana na å rä a thikä rä ria arä mi aitå a må thenya wa å må thä gå tirä må rä mi å tarä maga strawberries koguo nä ngå koretwo ngä aria nao makanjä ra ciå cia må thenya wa å må thä megå cokia cio ciothe githä tiguo arä mi thengiå må no arä mi aitå na kuma må thenya wa å må thä nä tå kå ruta ritå hia haha ciå ria na kä ondo kä rä a må ndå arainå kia tondå wauma wa mbere kä ondo gä aku kä inå ka gä kä hå thahå o å rä a tå rathiä tå kä ambataga nginya wa må ico akainå kia kä ondo gä othe gä kä othe kä ritå nä guo å guo nä guo kå rä thiaga nä getha tå gagä na biti nä guo tå tigage kå iganania na zap na wa må ico nä ma nä hega gä ti hega tigä hå re karå he kanini haya rä u tå kå ingä ra thä inä wa ciå ria citå na kä å ria kä a mbere nä kä a må ndå å gwä two mwä haki wä rä ndå gä tige kå maka må no ciå ria ti nditå haya mwä haki ndä renda å he mä themba ä tu ya strawberries kana ndare mĩthemba ĩrĩ ya strawberries ya mbere nĩ tribute na ya kerĩ nĩ Douglas nĩ amenya tũ mũhũre irũhĩ haya kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Nyambura Garana gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ kana nĩ variety ĩrĩkũ ya strawberries ĩhandagwo mũno ndĩrenda ũhe rĩrĩ mũthemba wa strawberry ũrĩa ũhandagwo mũno gũkũ mũthemba kana variety ĩrĩa ĩhandagwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ strawberry Kenya mbenjuke mwena ũyũ ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe nĩ mũthemba ũrĩkũ kana nĩ variety ĩrĩkũ ya strawberries ĩhandagwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ Sandra nĩ amenya tũmũre irũhĩ haya kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Karanja natharĩ ya strawberry yendaga wariĩ ũigana atĩa mita cigana enda mita 3 kwa 1 anĩrĩra mita 3 kwa 1 yendaga mita 1 nĩ amenya tũmũre irũhĩ anjĩra 3 kwa 1 1 gwa 3 haya nĩ hega haya mũndũ ũrĩa wakorwo akĩgwa kĩũria gĩake no nĩ Garana amba ũgeithia andũ erĩ atatũ ũcoke ũke haha nĩgetha ngũtuge wa mbere nĩ ngũgeithia ciana ciakwa ciothe Teresia Monica na Lucy me harĩa marĩ na ngeithia andũ a itũra ritũ rĩa Greston na moke gũkũ kwa Magetha Smart kabisa thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Nyambu ũka haha ngone kĩondo gĩaku rĩu nĩ mwakĩigua maũndũ nĩ magĩcenjia kũguma mũthenya wa ũmũthĩ rĩu kondo rĩ tũgũthiĩ ũguo tũgĩkaga atĩ gakahũtha gakaritũha gathi karitũhĩte ũguo karambata tiguo gakambata geke atĩa kahũnie haya nyita haha tũrei Nyambu rũhĩ rwega agĩcokereria gĩtĩ gĩake gũkinyania na hau tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wĩgiĩ ndare kana strawberries gũkũ kwa Magetha Smart Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go.
Muriega njitagwo Peter Gichuki chairman Top Killers Kenya. We wina matanya ma kugura buroti ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Ubataraga murimi maita matatu o muthenya. Thoko ikaragwo iri tofauti. Ni hari dawa ciumaga thiini wa muguĩ wa njuki. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragira nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio menda-inĩ yaku. Ithuĩ tũralega kũheo massive fund nĩkĩ? Tũralega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. tũrĩ gũkũ kwa Magetha Smart tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wĩgiĩ ũkũria kana ũrĩmi wa strawberries nicio twĩtaga ndare. Na no tũrathiĩ na mbere na gũkĩũrania ciũria. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũirĩtu ũgwĩtwo Mwĩhaki. Mwĩhaki, he tũtambi twĩrĩ ũĩ tũrĩa tũthũkagia strawberries. Tũtambi twĩrĩ. Moths na termites. Nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Tũke mwena ũyũ ũngĩ wa the gentleman. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Joe. Joe, eka ĩmwe ya strawberries ĩhandagwo strawberries cigana te kana ndare pieces cigana eka ng'ima? No ĩhandwo 3,000 kinya 4,000. Mũndũ ũgwĩtwo Karanja, eka ng'ima ĩngĩhandwo strawberries cigana kana ndare cigana? No ĩhandwo 20,000. 20,000 na nginya 22 nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Joe, geithia andũ aigana ũna ũkĩhaha ngũtuge. Nĩ ngũgeithia mũtumia wakwa nĩwe Felista Gaconi, ciana ciakwa nĩwe Ivoni wa Wĩra, Akiriobas Mũkundi na Eunice Nkatha, amekũrĩa amwena wa Greystone, na ngeithia aikari othe a Greystone, o ũndũ ũmwe na arĩa tũtungataga kanitha-inĩ wa Oasis of Peace kũrĩa Greystone. Nĩguo. Thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Joe.
uka nginyagia haha tuone maundu maku ria meguikara ndugacotheirie bengi yakwa thiini muno ino ni njega kana turituhie eke turituhie njara njara reke turituhie eni turi njeruhiru wega agicokereria giti giake bengi muno asante sana uhoraru wana kinya hau ne kahinda kangi kega ka arimi adena guku studio makoro makiuria ciuria icio iguko igithikiririo ni mutaaramu witu uria guka haha nigetha acicokie agituthomithagia maingi megie urimi wa ndare githiti hega no ugukoro akiuria kiuria kia mbere aha muteithie na microphone Hamarito makwa njatagwo Timothy Kimita kuma Kiganjo Thika ngwenda kuria mutaaramu kana strawberry ni curagio ta nyanya uria tucuragia na ndigi cingihutia thi matunda matikahe gubutha haya kiuria kiega muno haya thutha kwina kiuria kingi Hamarito makwa njatagwo Lawrence Mugai wa Mburu kuma Kiambu ndi murimi wa strawberry ngwenda kuria ni health benefits iriku kana nutritional value iria tungiona thiini wa strawberries. Thank you muno ni kiuria kiega Hamaritwa njitagwo Jennifer Wanjiku kuma Greystone ngwendaga kuria niki gitumaga tutunda tumwe tukoragwo twi tuceke na mangi ni matungu na tungika ate nigetha matunguhe thengi muno ciuria ni njega Hamaritwa makwa njitagwo Francis Gacemi kuma Sabasaba ngwendaga kuria kiuria kimwe ni ndawa iriku njega kuhura tutambi tutige kureta maita itige kuria gututhukiria strawberry na thutha waku nigetha yuke uguo mbere hena kiuria kingi ndirona haha Hamaritwa makwa njitagwo Mary Njeri kuma Thika Kiganjo ndina ciuria ithatu kia mbere ni no njurie mutaaramu niki gitumaga strawberry ikahana tari gutogotera togota i mugunda gia keri no njurie niki gitumaga wirwo ndugatue strawberry itari njiru gia gatatu ngwendaga kuria mutaaramu ati niki gitumaga no nginya wikire mulching strawberry ini thengi muno ciuria iroka ihana mwaki ni njega muno makiria kiuria kingi Hamaritwa njitagwo Esther Wanjiku ngwendaga kuria mutaaramu niki gitumaga strawberry yerua ikabutha hena kiuria kingi ni hauma na kingi kia mwico muriega arimi Hamaritwa makwa njitagwo Margaret kuma Kiambu strawberry yoyaga ihinda rigana atia ingigakura thengi muno ni ciuria njega muno makiria ciakorwo ikiurio ni arimi ndina guku studio ona we hau muci ndamenya kiuria giaku ni kiarugamirirwo tondu ona ciuria imwe icio mwakorwo mukiuria ndina cio cia kuria arimi aya ndigitwo nao haha riu kuguo nao ndiramenya ni maundu me sawa no maranjira me sawa kiria arimi strawberry aya kuguo maundu meguka mae nywe tukomba tuikirie ro ringi hanini nigetha tugikunde tumaye uguo tucokererie kahinda gatari kuraihu nigetha tuone finalist ora mauko magitwarana ndagika-ini ya mwico kana tukiingira haria mwico-ini niguo tumaroire hero wega Nigi believe wa savasiri na ndiciragia no ukio kana no uke ukure toguo kurite ruo muthi kuringanaga na kiria urahe customer aku no uri ku maintain customer waku ungimuhe kindu githeru na kindu kiega ndangithama haha athie hau hangi tondu arikaraga akadima ya kuria savasi yaku Maria tukuhaririirie inoro tha ithatu OCS wa ceceni ya Central Nairobi kuga ndari wira riria Ojwang akuire. Yule anaitwa Mr. Moneybags anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya. Is it fair? And somebody cannot be punished for voting in any way. And whoever is elected becomes the leader of everybody. Those who voted for him, those who did not vote for him. Kindiki na Gachagua kuorotana makiurania kihumo kia mbeca cia ikundi cia wonjoria.
maabitha erĩ a mbirarũ cia rĩera-inĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa ndege Kwale. Niĩ ndĩna ciana 18 ihana ũguo cia gũtigwo nĩ mũciari akoimagara agathiĩ ciana igatigwo nyũmba ciĩcika ikarĩo nĩ ndutu ikagĩa na ironda magũrũ magatarũkĩrwo nĩ nguo makagwo na maĩ ma kũnyua. Na nĩ twins mũndũ nĩ aheo twins nĩ Ngai na kũrĩa angĩ maretha ciana na matirona agacoka kuoya twana tũu agatũikia karatathi-inĩ. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya mĩtũrĩre ya ciana mĩciĩ-inĩ ya ciana. Ngwenda wewe kwino yaku ingĩkũgwa kĩgerio mũno ucoke ũmĩrĩe giga strict ikomete ũguo ũngĩ ndire tũrathondeka wrap chicken wrap. They knew half the things I'd done, they'd never let me in. But somewhere from the other side, I heard these words again. Nĩtũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũthia gĩa tabara ĩno ya Magetha Smart na ndĩna finalist aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwĩhaki na mũndũ ũgwĩtwo Karanja. Aya nĩo marakorwo magĩcindana hinya no ũĩ ũhoro wa ndare gũkĩra ũrĩa ũngĩ na ndona Mwĩhaki nginya nĩanyitanĩria. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Mwĩhaki. Tũtambi tũrĩa twĩtagwo thrips tũthũkagia mũmera wa strawberry part ĩrĩkũ? Leaves. Mũndũ ũgwĩtwo Karanja. Thrips ithũkagia strawberry part ĩrĩkũ? Mahuti. Inyuĩ mũtinagĩa. Ithũkagia mahũa. Nĩguo. Kĩanjũria kĩũria rĩu kia mũico biũ rĩu nĩgetha rĩu menye ũrĩa ngwĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Mwĩhaki, aphids ithũkagia mũmera wa strawberry atĩa? Aphids ithũkagia atĩa? ĩrĩ ya mĩri. Mũndũ ũgwĩtwo Karanja, aphids ithũkagia mũmera wa strawberries atĩa kana ndare atĩa? Ithũkagia na gũtheca matunda. Aphids ithũkagia mũmera wa strawberries nĩ kuonga maĩ sap marĩa ma mũmera. Rĩu gwakinya hau rĩ ithe tikaba twambe twĩte mũtaaramu ambe oke hambe atũbundithie acoke atwĩre ũrĩa gũgũthiĩ tondũ nĩ mang'ang'anire biũ. Tũgũkorwo tũkĩnyita mũtaaramu witũ ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũmũhũre rũhĩ rwega nĩgetha oke atũbundithie. Karibu sana. Thank you muno Nyambura. Tutigĩũkire? Ũmũthĩ nĩtũkire. Ndakĩigua arĩmi ũrĩa matwaranire. Matwaranire. Rĩu ona nĩ njũĩ matigũthikĩrĩria mũtaaramu. Maroria rĩrĩ mũtaaramu kĩ arauga na tũrenda mbeca. Nĩguo. Wa mbere nĩ kũgeithia arĩmi arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ na njoke ngeithia arĩmi arĩa maratwĩrorera ndĩmere me karibu muno tuthome ũhoro wĩgiĩ strawberry na Nyambura ngenete mũno ndĩrona wĩ very smart. Thank you. Mũhanaine na strawberry na ndare rangi ũcio anga wĩtagwo bright red no ndiũĩ kana ndahota wega mũno nĩguo na weta yaku ĩkahũra ũhoro ũcio mũkonde ndaguo taio nayo ĩhana ũguo na nĩtũkire gũthoma ũhoro wĩgiĩ gatunda gaka getagwo strawberry. Gatunda gaka andũ aingĩ matikoĩ no mbeũ njĩthĩ nĩndĩrona nĩĩraingĩrĩra ũrĩmi ũyũ tondũ nĩ ũrĩmi ũrarehe mbeca wega na ukarehe mbeca icio na ihenya muno. Tuka kwaria ũhoro wa strawberry Nyambura he andũ meroragira Magetha Smart makoria atĩrĩrĩ andũ aya kamathomithagia andũ arĩa me mĩgũnda mĩnene no reke ngwĩre ũhoro wa mbere Nyambura ona wĩ gũkũ taũni no wambĩrĩrie kũrĩma kĩndũ gĩtagwo urban farming
no urimire container-ini uhande strawberry ciaku no urimire matairi-ini ngari yaku matairi maria ugekira tiri hau na fertilizer ukarima undu ungi no wike kindu gitagwo vertical farming miberethi wikire tiri na fertilizer urimire hau na wa muico mibuto iregete andu Nyambura ni ikirwo tiri oho haria thi tore turima wambiririe kurima strawberry niguo strawberry kaithi ka strawberry no gakuhe ciringi ngiri 50 40 o mweri koguo mundu ndakoria te ni hande ambiririe hari uri wambiririe kurima na umuthi ni ngeinuka ni ngutiga ndakuhe to split twiri nigetha uthi wambiririe kuhanda tukohoro wigie strawberry ni turagia horo wa varieties twina variety itiganite twina Sadra twina Pajero twina ni nyingi twina thini wa Kenya twina mi variety more than 40 no iria common muno iria hotanaga na climate ya Kenya itagwo Sadra na ni hota kuneneha muno gitunda gikorwo Nyambura ni kiega muno na undu ungi wigie strawberry no yo itunda riria rihotaga gwikira mbegu mwena wanja gucio nginengereria strawberry iyo i hau no nyonie mwiroreri uria ndirauga niko nino niyo tukagwe ndigeria ino niyo turauga strawberry igaga matunda ma seeds mwena wanja no matunda maria tumenyerete ta ikorofia ni jun turia makorofia muno mbegu koraga ithi no ino ija undu ungi wigie strawberry gatunda gaka gatikaraga muno iguteka 3 months no gwika ati kwiruha gathia o thiku imwe ukagetha thiku imwe riu taru gaka rucio gakoge keru gakoge kano no riu ndugagigakue ingegatiga uguo ni uhoro unique muno wigie strawberry wathura variety ni wega murimi akamenya haria araruta variety iria kuhanda tauga ni Sadra thiurore mundu hotete gukorwo certified mundu genuine nigetha tugatware mirimo mugunda-ini waku koguo Nyambura ndungithiete wacamani na mimera ya strawberry ukagura ni ugutwara mirimu ta soil-borne diseases ta Fusarium kana nematodes undu ucio wingi ni planting kuhanda murimi uria twirorera na arimi aria matucereire ukiambia urimi o wothe tiga wa strawberry tigirira kwina mai ma kuigana wa keri no wage na mutaramu uragutariria dawa irio kuhura na nutrition program maundu nimo mateithagia arimi guthina na mbere nigetha ndukarime ugie hathara undu ucio ungi wigie kuhanda Nyambura ni tuhandaga thini wa greenhouse ni hotaga gu control mirimo ona mai na kwendu mahandaga kuria kungi gwitagwo outdoors ni kuria nja no nja nakuo ni twikaga kindu gitagwo mulching ya strawberry no huthire nyeki kana plastic mulching ni teithagiriria kunina ria na kunina kindu kingi na gutuma itunda riu ritigabuthe itunda riu rigakorwo ritheru ona rigithie thoko ni itunda ritheru muno murimi haria mucie kirorera na ni arenda kurima strawberry wega ambiririe haria ari hanini na acoke atua kuhanda involve agronomist nigetha akoni mulching plastic bag akonio ni iriku iria yagiriire akoni spacing akonio iria yagiriire hau ni ndacokera nigetha arimi aitu mahote kunyita uhoro ucio spacing itu Nyambura twikaga 30 cm by 30 cm futi imwe wa futi imwe na no ukihande 30 cm na 45 cm ucio undu ucio ungi ni wega njire murimi ni twikaga kindu gitagwo aria mararima haria nja ku raise bed ukaraise bed yaku tondu strawberry ndenda handu mai maraikara ni guthuka muno yambiririe gubutha spread diseases ta soil-borne diseases Fusarium na tiwega koguo ni wega raise bed no merize ta futi imwe iguru ucoke wigananie wega na space ni wikire ria ibatie undu ungi tutana handa ni wega ugekirwo kindu gitagwo soil testing
ukamenya atiriri tiri waku ni madini mariko kuongerera na ni mariko utagwikira he murimi wa njuri atiriri niki gatunda gako gakoge kanini gatunda kunyiha ena poor nutrition tondu strawberry no nirabatara NPK nitrogen ya mahuti phosphorus ya roots na flowers na K niyo itago potassium ya quality kuguo angiaga indo ici gatunda gake ni gakunyiha na kanya tunyamu tungi andu mariganagirwo muno ni citagwo boron na zinc ni teithagia kugia na quality njega na matunda maku kwaga kugwa uhoro ucio ungi wigie pest na management na diseases mirimu iri nyita muno matunda maya ni kimuhu powdery na giki ni kirehagwo ni undu wa poor irrigation agikorwo nurahura overhead ni thukagia muno turikomendaga wike drip irrigation haya undu ucio ungi ni kindu gitagwo murimu witagwo spot ici he mundu anjuria ndawa iria tungihura spot ici ni huragwo ndawa no kamwiri uhurite ndawa wabe identify ni murimu uriku ura control niguo riu ucoke uhure ndawa no kihura ndawa wihumbe wega wikire gloves wikire gears ciothe cia kuhura ucoke haria kianda uthome dosi iria yagirwo kuhurwo ako yandikitwo 5 ml kahura uria yandikitwo na murimu ucio wa rikia gu control na fungicide ni gutwika wa guthira woka ni tutambi ni ndaigua wori horo wa ume ndaigua mauga agenyitaga miri aca ni gokaga ihua-ini rimwe na ni karidiusaga quality ona kono agirwo kuhuthira insecticide iria ibatie na iria na strawberry totouga igethagwo thiku imwe ni ucokire ni uthire kugetha hura nyamu ina PHI ithi muno PHI ni pre harvest interval dawa itari na hinya ina 24 hours igakoni ninite ki hinya mau ni maundu maria magireirwo ma strawberry he murimu ungi turirio thiini wa ciuria turio wa gubutha itunda ugakora ni rubuthire ucio witagwo botrytis na onaguo no control na gwika kindu gitagwo mulching hindi urahuthira nyeki kana area plastic mulching ni guhota gu control murimu ucio nyambura ngicokere he cio ni njui ni hutitie imwe health benefits ni gatunda gaka ni gateithagiriria kurwo horo wa blood pressure heart disease ona mirimu ino teno ya cancer he mundu ungi wanjuri horo wa mite hau no gwetha ndawa itagwo miticide wathi hari agrovetini wethe ndawa itagwo miticide ni magukwira ni riku njega muno he mundu ungi wauga maturity itikaga just 3 months no ambiriirie gwika atia kugetha he mundu woria staking tutiikaga ta nyanya kiria twikaga mulching no huthire yo plastic kana nyeki riu nyambura nie ni ndikitie horo wa strawberry na gaka ni ngwirire ni ngukunengera gakorie umuthi na gaka kangi rucio na ni ndakena muno njiria rimi makinyire hau mathi haria Facebook-ini haria maigua kiuria ni gieka ati magetha Smart Noro TV thiurie kiuria giaku hau na ni tugugucokeria ngai omwe murathime na mwike wega thengio muno makiria mutaramu witu wa muthenya wa umuthi githi ndaruta wira mwega nitutie thoma muno makiria mwihagitamba unengererie kiria kamumera kau gakwa ndiragu trust wina kau reke turi kindi ndinyiteire arimi aya ndatigwo nao haha ngukorwo ngimurie kiuria kia muico ndona ndena mathaa magukorwo kiuria kia muico biu nigetha tutuithanie atiriri tutuithanie cira uyu niguo nĩ cira haya ndamacokia thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo kũinaina kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo mwĩhaki strawberry thutha wa kũgethwo mũno ĩrutaga mahuti mothe thutha wa mĩeri ta ĩigana mĩeri ĩtatũ nginya ĩna
Mundu ugwitwo Karanja. Strawberry thutha wa kugethwo muno erutaga mahuti mothe thutha wa mieri eigana. Ta eigana. Miaka ĩtano. No tugire times mieri ĩyo. Gutiri mundu wagea. Riu uhoro wana kinya hau ni ndagerie biu kuona muhotani wa muthenya wa umuthi no na guikara uguo mang'ang'ana uguo mwihaki Karanja mauga maregereho kuguo mwihaki ukorwo kigeithia andu aigana ona Karanja ukorwo kigeithia andu aigana ona nigetha muke haha ndimutuge. Thengia muno ni undu wa the opportunity to come here. Ngoda kugeithia mam muciĩ wa Rosi na cucu itu na ciana cia muciĩ ndamugeithia muriega. Mwihaki ni ageithia everybody na ciana cia muciĩ. Ciana cia muciĩ ni irĩkũ? Karanja. Nĩ wega nĩ ngwenda kũgeithia mutumia wakwa Mĩro wa Njirũ kũrĩa Kamauha na ciana ciakwa Charity, Shem, Hope na Ndũng'ũ o harĩa marĩ mageithĩke. Na muthia nĩ ngwenda kũgeithia ndereba othe a tuktuk harĩa Sabasaba mahoreire ha Joyce nduka-inĩ. Joy nĩ marerorera. Nĩ marerorera. Haya rĩu ũkaihaha ndimutuge mundu akakuhĩrĩrie mĩmera yakwa. Kĩndũ gĩthĩ nĩ trust nĩ yaikũrũkire na rĩti nene mũno thikũ ici. Rĩu rĩ o ndaigĩrĩra tukahũra rũhĩ. Haya Fegi yakwa ikombere yakwa ndari kanyerere hau muthenya wa umuthi. Ugu niguo maundu marĩũkaga macenjetie nigetha arĩmi tuone magĩkĩra bidii nĩguo. Rĩu koguo aya nĩo ahotani aitũ a muthenya wa umuthi. Tũmahũre irũhĩ rwega. Cokereria itĩ cianyu. Thengiũ mũno. Asanteni sana. Yes, arĩmi aitũ umuthi mainũka makenete, mathomete, ona hau muciĩ ndamenya nĩ wathoma tũũndũ twĩrĩ tũtatũ twĩgiĩ mũmera kana ũrĩmi wa strawberries kana ndare. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na ũgĩe na weekend njega na Ngai enda tũgacemania haha oro rĩngĩ mũthenya wa Juma. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabũĩ. Bye bye. Muriega njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Ni uretha thukuru munene na mwega makiria Ukathika Institute of Business Studies umuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Guko Tips College ni makiria ya kothi. Guko nikuo ugaceru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips
College, the highway to future success. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndosho hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciunganagio ihuthikaga na njira njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa solar na indo cia migunda. Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura, magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 na meri. Tuhurire thimu 0746-667-456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyoroka kuria Kenya National Theatre. Ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets. Ni ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ngakonyita ugeni o ringi riu cihandite thaa 3 ndiha niguo ngoro ngikumenyithia mohoro ma Inoro thaa 3 no muthenya wa umuthi no wega gukuririkania ati ni muthenya wa Juma na thiini wa studio citu ni tukoragwo na ndereti kuria tukoragwo tukiaririria makiria ciege micii itu tukaririria maundu matiganite moria tungiteithania gutigirira ati micii itu ni agikorwo ikirugamia na muthenya wa umuthi ndereti iria tugukorwo nayo ni ndereti ya gukunguira maithe maitu ni tondu tariki 15 uria ni muthenya wa rucio ukoragwo uri muthenya wa gukunguira maithe maitu muthenya uria ukoragwo ugitumura ndereti ngurani riria amwe moya ikinya ria gukorwo magikunguira aciari a atumia aria makoragwo kana aria makiugaga nio manyitete itemi ria gukorwo makimarera na ndereti ino ndigukorwo ndi wika ni tondu torio rona thiini wa studio citu mutarani witu wa kiama ni ekinyitie na niwe ugukorwo agituteithiriria agwikorwo tugitaukwo makiria uria tufatie gukorwo tugikunguira aciari aitu kana maithe maitu muthenya wa rucio na ririkana we ta mwiroreri ona we uri na kanya ga gukorwo gikunguira muciari waku na no ututumire ndumiriri kugerera 2288 no twire muciari waku no wa muthuri kana ithe waku no na nigetha tugikorwo tugikumukungwira ona guku kwa Inoro TV no mbere ndaya reke twambe tuigue mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Inoro thaa 3 maria tukuhaririirie Inoro thaa 3 OCS wa ceceni ya Central Nairobi kuga ndari wira riria Ojwanga akuire yule anaitwa Mr. Moneybags
anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya. Is it fair? And somebody cannot be punished for voting in any way. And whoever is elected becomes the leader of everybody. Those who voted for him, those who did not vote for him. Kindiki na Gachagua kuorotana makiorania kihumo kia mbeca cia ikundi cia wonjoria. Maabitha erĩ a mbirarũ cia rĩera-inĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa ndege Kwale. Niĩ ndĩna ciana 18 ihana ũguo cia gũtigwo nĩ mũciari akoimagara agathiĩ ciana igatigwo nyũmba ciĩcika ikarĩo nĩ ndutu ikagĩa na ironda magũrũ magatarũkĩrwo nĩ nguo makagwo na maĩ ma kũnyua. Na nĩ tũ twins, mũndũ nĩ aheo twins nĩ Ngai, na kũrĩ angĩ maretha ciana na matirona, agacoka akoya twana tũu agatũikia karatathi-inĩ. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya mĩtũrĩre ya ciana mĩciĩ-inĩ ya ciana. Gakunyita ugeni o rĩngĩ niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Na tukiambĩrĩria thutha wa gĩkuũ kĩa mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang, Inoro TV nĩ amũkĩrĩte mbica cia mwanya cia CCTV na iria ironania ndagĩka cia mũico cia Ojwang, ũrĩa kũringana na maabitha a ceceni ya borithi ya Central marauga arĩ na nguraro iria ciabataranagia gũtangĩkĩrwo na ihenya. Na kũringana na mbica ici, borithi matwarire Ojwang thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi, rũhonge rwa ICU agĩikara makĩria ma ndagĩka 20 mbere ya gũkua. No thibitarĩ ũcio ugĩte akinyirio thibitarĩ-inĩ ũcio arĩ mũkuũ. Gĩtonga wa Wambui nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Mbica ici cia mwanya na iria tuete thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi. Ngari ĩno ya borithi ĩroneka ikĩingĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ thaa 7 na ndagĩka 35. Abithaa erĩ makĩrũgama na kwaranĩria keheri-inĩ, na thutha ũcio kũrũmĩrĩra ngari ĩrĩa yakuĩte mũtigairĩ Ojwang. Ona gũtuĩka maroneka gwĩkururia, ona thengia wa Ojwang gwĩkwĩrwo arĩ na nguraro njũru. Mbica ici oho ironeka abithaa aya magĩthiĩ kwarania na arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ keheri-inĩ, na ndagĩka igĩrĩ thutha ũcio makoneka makiuma gũkũ makĩaranĩria na thimũ tũtarĩ tũramenya maragia nao thimũ-inĩ ĩno. Mbica ici ironeka gũthiana na riboti ya thibitarĩ wa Mbagathi iria irĩga kuuga atĩ Ojwang akinyirio thibitarĩ-inĩ ĩno arĩ mũkuũ, kuona arĩ na irema mwĩrĩ-inĩ wake, na oho mwĩrĩ wake warĩ na ũhehu wa mũndũ ũkuĩte. Kũngĩ nakuo mwĩkwĩrwo wa njũragano ĩno Samson Talam, ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma borithi, kũhetũkĩra mawakiri yake nĩ akanĩte thitango ici cia kũgiritithanio na njũragano ĩno. Igũrũ waguo kũhetũkĩra mawakiri yake Danson Omari nĩ areganĩte na thitango cia atĩ nĩ mathogire mũtambo wa CCTV. We shall be producing CCTV footage to show that he was nowhere near the police station called Central Police Station. Handũ-inĩ ha Inoro TV nĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Luo hamwe na makanitha ma kĩroho nĩ makũmithĩtie kũragwo kwa Albert Ojwang arĩ mũthenya kana maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Nairobi rĩu makĩenda kĩhoto gĩake gĩkinyanĩrio na ihenya. Marenda rũhonge rwa gũthũrima mĩtugo ya borithi IPOA gũtigĩrĩra ekwĩrwo othe arĩa marakuruhanio na kũruta Ojwang muoyo nĩ maikio ngono magĩtetia ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate na njũragano cia mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Karega wa Mbuthia harĩ na ũhoro makĩria. Ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Luo gũkũ Nairobi maugĩte gĩkuũ kĩa Albert Ojwang nĩkĩrehete ruo rũtangĩtarĩrĩka kũrĩ rũrĩrĩ, makĩũria thirikari gwetha kĩhoto na kwarĩra makinya marũmu nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ta ici gwĩcokera. We call on the relevant authorities to conduct thorough investigations, bring perpetrators to justice and implement measures to prevent further occurrences. The deputy also should step aside and the investigation to be carried out. Onayo ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho nĩ ĩkũmithĩtie njũragano ya Ojwang ũrĩa ũrakuire na njĩra ĩrĩ kĩriga arĩ moko-inĩ ma borithi. Pentecostal Voice of Kenya takes this opportunity
to join Kenyans of all walks of life in voicing our strong condemnation at the recent gruesome killing of Albert Ojwang. Muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Peter Manyuru augĩte no mũhaka njũragano ici irũgamio na nĩ kĩeha kuona mĩoyo ya mbeũ njĩthĩ ĩkĩninwo na njĩra ĩrĩ magigi. Many Kenyans have been subjected to untold suffering through such acts of barbarism, particularly at the hands of rogue elements in the police. Oho kanitha na athuri nĩ morĩtie honge cia ũthuthuria na makĩria rũhonge rwa kũnyabara mĩtugo ya maabitha a borithi IPOA makĩmoria meke ũthuthuria wa naihenya nĩguo arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia gũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Twahoya ta kanitha ũndũ ũcio wĩkwo na tũtigĩrĩre kĩhoto kĩa Ojwang nĩkĩonekana ona ciana iria ingĩ ciothe iria ingĩkorwo ikwĩrĩire moko-inĩ ma thigari. As Council of Elders, we are not supporting any act of violence. We stand for peace, harmony and unity and coexistence among our communities. Mateta ma kanitha na athuri mokĩte rĩrĩ kũharĩrĩirio mahoya ma kũririkana Albert Ojwang rũciũ kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica Nairobi. Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho ndĩtigĩtwo na thutha gũkũmithia njũragano ya mwarimũ na mwandĩki wa nenda Albert Ojwang makĩũria rũhonge rwa gũthũrima mĩtugo ya maabitha a borithi IPOA gũtigĩrĩra nĩ meka ũthuthuria wa kinyi na wa naihenya na gũtigĩrĩra arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Serena County ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Na turio hau mwandiki mukaru wa ũgitĩri Raymond Omolo, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa nĩ marutĩire mũkana andũ arĩa maratabania mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo. Makĩaria matũra-inĩ ngũrani, atongoria aya maugĩte ona kũngĩtuĩka andũ marĩ na marakara ma kũragwo kwa Albert Ojwang na nĩmetĩkĩrĩtio kũrũrũngana, ngero ĩrĩa yatũngirio biacara kaunti-inĩ ya Nairobi Aramithi ndĩngĩtĩkĩrio na nĩ marathuthuria mbica cia CCTV. I would want to appeal to anyone who thinks that it's possible to use extra constitutional means to advocate for whatever issues they have, that we will not tolerate as a government. If there are grievances, we must be able to channel them in the right way. We've had the unfortunate case of the young man from Homa Bay who lost his life. And it is on record, it was in the hands of our officers. And as we speak, even as investigations continue to go on, the culprits or the suspects are already known, and we must take them through due process of the law. So let this not be an excuse for anyone who has other ulterior motives or who has something else away from seeking for justice, not to hang on to the unfortunate death of this young man to agitate for their political rights. Thutha wa mĩeri ĩigana na ya maguta gũkorwo mategũcenjia, rĩu mathogora macio nĩ macenjetie kũringana na riboti ya rũhonge rwa EPRA. Kuma mũthenya wa rũciũ gũthiĩ nginyagia tarĩki 14 mweri-inĩ ũkĩte, rĩu ũrĩgũraga lita ĩmwe ya maguta ma betũrũ na ciringi 2 makĩria, kuona maguta ma betũrũ mongererekete na ciringi 2.69 harĩ lita. Thogora wa dithũrũ ũkagwa na ciringi 1.95 harĩ lita, namo maguta ma tawa magwĩte na ciringi 2.6 harĩ lita. Thirikari ikiuga mathogora macio macenjetie kũrũmĩrĩra gũcenjia kwa mathogora ma kũgũra maguta macio thoko-inĩ ya kĩmabũrũri.
Na tugithie na mbere munini wa President Kithure Kindiki nianireire mito yake ya kuha mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na niguo makorwo makirutithania wira. Akiaria gicigo-ini kia Makueni, Kindiki ni anyururetie na njira nene thiriti ya Kalonzo na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua, akiuga matigwitikiria henio no teti utari na kiguni. Ishira-ini ria munini wa President tauni-ini ya Wote gicigo-ini kia Makueni gukinyaniria mubango wa thirikari wa gutuga ikundi matura-ini ni kuanyururetie thiriti ya Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua. Ukiona my brother Kalonzo mwambie vile ndugu yake mdogo amesema. Mwambia chunge sana asiingishwe kwa siasa ambaye sio type yake ya matusi na ukabila na uchochezi. Kalonzo ni wakili. Ni wakili. Na mahali amefikisha jamii na taifa letu la Kenya, asaidie vijana wengine hapa wapya pia wasongeshe, wafikishe hapo mbele. Kindiki agaitiria mai magaria Gachagua kuiguithanira ruriri rwa Ikamba ni aikitie muhwa wa kuha Kalonzo marutithanie wira. Kalonzo kwangu sio hata cousin, ni my brother. Hiyo ni ndugu yangu na mheshimu. Na mheshimu. Alikuwa former vice president wakati wa mzee Kibaki. Mimi na mheshimu. I have no problem. Hao watu wanakuja kumdanganya hapa ni wale walikuwa wanamtukana jana na wanatukana Wakamba. Wakisema kura yao haitoshi. Wakisema sijui mko na kura sijui kidogo. Sijui hamna shares. Sijui hamtapata barabara, hamtapata stima kwa sababu hamkupiga kura. Sasa baada ya hiyo maneno yote ya kugawanya nchi, kuleta ukabila, kuleta upumbavu, kuchemsha wananchi, saa hii sasa ndio unaanza kuwa teho mimi ni kazi ni sijui ya nani. Bana my friend. Hakuna. Na hatuwezi kubali Kalonzo apotosho na watu ambao hawampendi. Uhoro-ini wigi uthii wa na mbere Ikamba-ini, munini wa President ni ataririe tabarira itiganite hamwe nacio ari utambi wa thitima matura-ini. Hapa Makueni kwa sasa kuna program imeendelea ya kufikisha stima kwa manyumba na vijiji ambavyo havina stima. Na serikali sasa hii iko na projects za 2 billion shillings here in Makueni County alone. Kumago kwa Makueni, munini wa President na timu yake merekeirie mihango taino gicigo-ini kia Yata, kaunti-ini ya Machakos. Gerifotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nao ateti a mwaho wa Kenya Kwanza ni mateteire wira uria thirikari iraruta, makiuga mari na umati President William Ruto ni agathurwo itina ria keri hatari ureganio wothe, na riu magitianiria uhoti wa atongoria a mung'ethaniro. Makiaria mwena wa Sirisia na Kamagut hindi ya mihango ya gucangira ikundi cia wonjoria cia atumia na yuthi. Atongoria ya oho ni mateteire tabarira ino iria ikoretwo igiukirirwo ni atongoria a mung'ethaniro na kuga giki ni kiraniro gia President kirahinga. Monica Joki Wajeri ni uratariria. Atongoria ari mari rungu rwa Kenya Kwanza mauma matura-ini ma Sirisia kaunti-ini ya Bungoma na Kamagut mwena wa Uasin Gishu igongona-ini ria gucangira ikundi cia atumia na ayuthi gucihura njeki mahote kwirugamia. Makiaria mari matura-ini macio ni mateteire tabarira ino iria ikoretwo igitungio uregani ni mung'ethaniro, makiuga ni raitanga mbeca cia muingi. Atongoria aya makimitetera ta kuhingia kioneki gia thirikari gukuria aria mari gikiro gia thi. Ati wanatuuliza maswali, ati tunatoa pesa wapi? Wacha tuwaambie, hatutegemei mshahara peke yake. Sisi ni wakulima, sisi ni wafanyi biashara mashuhuri, na pesa zetu ni zetu na raia wenye utupigia kura. Ngoma muko? Mumesema na mumeamua, sio? Wale wakabila watashindwa, Kuna wengine wanakaa kule Nairobi. Wakati walikuwa kwa viti kubwa, walikuwa hawakumbuki kuna jamii inaitwa Muluya. Walikuwa wanasema kwamba hao Waluya wapatie tu chakula peke yake wanashiba, ati wanatosheka, wanaacha kuongea. Wakati wamepoteza kazi, wameanza kutusema maneno sijui cousins.
sijui wameanza kusema sijui sisi sasa tushikane pamoja, sijui sisi cousins. Atongoria aya ni mateteire wira uria thirikari ya President William Ruto irarutira muingi makiuga eri noma president ndagakorwo na mihinda guthurwo itena ria keri. When elections come, we have an opportunity to assess those who have worked, those who have delivered. We give them another mandate. If they have not, we also have the opportunity to replace them. But between now and then, we must support all our leaders to work for us. Ohone manyororetie kuyumba kwa mung'ethaniro makiuga ndure na kiguni urarehera muingi tiga okuririmbura rukungu rwa uteti bururi-ini na kwagagia thirikari. Kama sisi tunataka tuheshimike katika Kenya hii mpaka tufanye kazi pamoja. Hii mambo ya matusi, nasikia matusi hapa na pale, haisaidii sisi. Ukiwa kiongozi uwezi kuwa kiongozi ambao unatusi wengine. Kwa hivyo tunataka kuambia wale ambao wanataka kugawa hii nchi. Hii nchi ni moja. Kenya ni ngapi? Kenya ni ngapi? Geri Fotera, Inoro TV, Reto yakwa ni Monica Njoki Wajeri. Nĩ ngatho Njoki. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩorĩtie maabitha a borithi gwĩthema gwathĩkĩra anene ao angĩkorwo marathwo makaune watho. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũtumia ũrĩa warĩ mũmbunge na seneta wa Laikipia Gigi Kariuki nĩwe Gladys Wairimu mwena wa Rumuruti Laikipia. Gachagua oigĩte borithi a gĩkĩro gĩa thĩ nĩmakoretwo makĩherithio na gũkuithio mũtharaba ũtarĩ wene. Moses Ngige ena ici makĩria. Itũra-inĩ rĩa Rumuruti, kaunti-inĩ ya Laikipia, hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Gladys Wairimu, ũrĩa nĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia ya ithũĩro na seneta wa mbere wa kaunti ĩyo, Gigi Kariuki. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte maabitha anene a borithi nĩo mabatie gũkuithio mũrigo wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, no ĩndĩ ti maabitha a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa augĩte marambithio na gũkuithio mũtharaba wene. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda munapiga mtu munaua, mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake hako kwa bao. Constable anaitwa Mugwana hako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Serikali ikiongozwa na ambaye tunafikiria angefanya kazi muhimu sana, Deputy IG ambaye anaitwa Eliud Langat. We are saying, Your Excellency the President, Eliud Langat is supposed to be fired kwa sababu yeye ndio ameleta mambo haya ya kuua kijana wetu ambaye tunaita Omondi Kajwang. Hatutakubali sisi. Oho Gachagua nĩ arutĩte mahĩtia mũbango wa thirikari wa kũhũra njeki ikundi cia andũ ethĩ na atumia matũra-inĩ ũrĩa ũraterebwo nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, akiuga nĩ mũbango wa gũitanga mbeca cia mũingĩ. Mimi niseme chairman KRA, tafadhali. Wewe unasukuma tulipe kodi na tunakubali. Na tutalipa kodi. Lakini tunasikia baya, hii kodi tunalipa kuliko kujenga barabara na kuweka maji, inapatiwa mtu ya Soprano kuzunguka akihonga watu. It is wrong. Huyu Soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Muriithi amechukua. Sasa wewe Muriithi, si uchukue pesa ijenge barabara, iweke maji. Atongoria arĩa mekumanĩte thutha na Gachagua makĩũria atongoria angĩ gũthikĩrĩria a Kenya, oho makĩũria Gachagua gwetha arata angĩ a kĩũteti. Kwa hivyo tunakushukuru sana, wewe tembea kwingine huku tuashie mimi Kenywa na wale wengine tuashie huku machinani, kwa sababu bado tunasikiliza ground na tunajua ground inasema nini. Wairimu akĩririkanwo ta mũndũ ũrendete na kũnyitĩrĩra family yake. Na hiyo former governor naongea Moran, hiyo station mimi ndio niliset, na nilikuwa nakuja kwa hii boma kuona mzee Gigi Kariuki na kukuta mama Mwangi na kuongea na huyu mama. Alikuwa mkarimu sana. I am a beneficiary of her hospitality. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
wa riboti o kuma mwena ucio wa Rumuruti tukwamba tuikirie oro hanini no nitugucokereria thutha wa ndagika itari coho na tugicokereria thirikari kuga ithomo ria mathabu kugayanio maita meri thukuru-ini cia senior. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimu 0746 7456 kana utucerera wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Spans comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Niweharirie gucenjia miturire na guthaitira ugima wa mwire wa muingi. Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology, utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records, IT no menyereri wa arwaru wina health service support. Tangikira maundu ma hi na hi wina umenyo wa orthopedic trauma medicine no cenjie miturire na community health and social work community development. Wiyandikithie o riu Tibbs College, the highway to future success. Ngwenda wego kwino yaku ndikuwa kigerio muno ucokio mere giga strict ikomete yo gugi bire turathondeka wrap chicken wrap. They knew half the things I'd done, they'd never let me in. But somewhere from the other side, I heard these words again. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Maabitha eri a mbiraru cia riera-ini
Nyamakuire thutha wa ndege iria mauma nayo kugwa itura-ini iria Viromboni guku ni Ndavaya kaunti-ini ya Kwale. Komishona wa kaunti ya Kwale Stephen Orinde niwe wikirite mukode mutino ucio akiuga uthuthuria ni wanjiriirie niguo kumenya gitumi kia mutino ucio. Ndege ino ni ya muhiriga wa Global 120 negire na thina wa mitambo ikihũthĩrwo guthomithia maabitha matura-ini macio na acio erĩ makuire ni atwarithia a mbirarũ na rĩu mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere niguo kumenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mutino ucio. Rĩrĩ kũrĩ na kĩhĩngĩca gĩa kana arutwo arĩa matagũkorwo magĩthura mathomo ma science makĩingĩra grade-inĩ 10 thukuru-inĩ cia senior kana nĩ megũkorwo magĩka mathomo ma mathabu. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa gũthondeka mũtaratara wa gĩthomo KICD nĩwe Professor Simon Gicharu augĩte gũgũkorwo na mathabu maita merĩ, gũgũkorwo na mathabu marikĩru na marĩa mareka kothi cia science na mathabu matarĩ na ũritũ ũcio mũnene kũrĩ arutwo arĩa magathura mathomo macio mangĩ. Aritio ari thukuru-inĩ wa anake wa Murang'a High kuria athomeire hindi ya mũcemanio wa arutwo a tene thukuru-inĩ ũcio. Na ndauga uhoro wa mathabu uria uraragiririo ni andu aingi ati ni tutiganite na uhoro wa mathabu ndamera aca mathabu ni tuguthondeka no ni megukorwo me mathabu maita meri, mathabu ma andu aria mareka science na mathabu ma andu aria mareka mathomo matiganite ma arts. Kuguo mutaratara ucio huano na ni turikitie ni turathondeka curriculum ya mathabu macio na kahinda gatari kunene nitugukorwo na curriculum njeru ya mathomo macio ma mathabu. Moria magĩe na mĩtugo mĩega na mathi na mbere na gwĩkĩra bidii tũtũmĩra hingo ciothe maem gũkorwo kĩmĩtugo na gĩgĩthomo makome arutwo number 1 bũrũri ũyũ. Nĩ niĩ chairman wa Murang'a Old Boys Association harĩa tũcokete gũcokanĩrĩria andũ ngiri na ngiri arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ ũyũ amwe ao tuoka nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũhote encourage kana gũthing'ĩrĩria ciana iria cirathoma ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena mĩtugo mĩega, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũma tondũ bũrũri harĩa ũkinyĩte ũranindi mũndũ wa gwĩtũma. Gatagatĩ aciari ndigano gĩkuũ kana kwaga gũtambũrwo kana gũtumberio nĩ aciari nĩ imwe cia itũmi iria ciana iria ciĩ mĩciĩ ya ciana cia ndigwa iraheana icũngĩrĩirie makorwo kũu. Arĩa makoretwo magĩtereba mĩhang'o ya kũhonokia ciana makiuga kuma hĩndĩ ya COVID-19 ciana nĩ ikoretwo igĩteo na gĩkĩro kĩnene. Ũhoro ũrĩa wakĩrĩirio makĩria nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Jenga wa Wambui nĩ acerete mĩciĩ-inĩ ĩno ya ciana na agatũharĩrĩria riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩtũrĩre yao thutha wa kũhonokio. Nĩ imwe cia ciana iria ihonoketio mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ iria cionire ũtũũro mwerũ mũciĩ-inĩ ũmwe wa ciana mwena wa Kariobangi. Turacemania nao magĩcanjamũra ageni mamageneire no thengia wa gĩkeno kĩrĩa amwe ao menakĩo kĩhumbĩkĩtwo nĩ ndeto cia kĩeha na ciĩ magigi ciĩgiĩ marĩa managerera moko-inĩ ma aciari ao o nginyagia makahonokio na kũrehwo gũkũ. Kũngĩgĩa haro gatagatĩ ka baba na maitũ ciana nĩ ciũraga. Mũciari angĩkorwo single parent na ambĩrĩrie gũkorwo nĩ aranyua nena mbana na mĩtugo ĩtagĩrĩire ciana nĩ cirora. Gũkũ gwakwa ndiagĩte ciana 10 iria irehetwo nĩ thirikari mamonganĩtie ũtukũ matarĩ kũndũ gwa gũkoma matarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ ũndũ mũciari nĩ arakinya handũ akaigua economy nĩ mũritũhĩire na akarigwo nginya nĩ kũhe ciana ici irio. Ũgakora atĩ gũgĩkinya mũthenya ũgĩthira ndahotete kũmũhe the 3 meals iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhe ciana citũ. Koguo mũciari ũyũ nĩ ũndũ wa kwaga wĩra, mawĩra nĩ magire mũno, mũciari ũyũ nĩ ũndũ wa kwaga irio ũkona nĩ arekereria mwana ũyũ na mwana ũyũ nĩ athiĩ street-inĩ na arĩkia gũthiĩ street-inĩ rĩ harĩa amwe nĩ ũndũ wa hũta rĩ maroka kinya mĩromo-inĩ ya mĩciĩ ya ciana cia ndigwa. Njũria andũ arĩa me thĩinĩ wa community ĩno, arĩa me thĩinĩ wa makanitha marĩa twĩnamo maingĩ thĩinĩ wa Kenya, o mũndũ anyite mwena wake
niguo tuhote kurora ciana ici tucicokaniririe ni tondu gutire kindu kiega Ngai endete ta hindi ria turatuga na tukarora ciana cia ndigwa. Amwe ao aria makinyitie miaka ya gutaukirwo ni maundu mangiheo kanya ga gutariria moritu maria manatunga withiini wao ni ndeto iragwetanio na haranio gatagati ga aciari ao kwaga kuheo irio gutirikwo na ona guteo. Twina ciana ndina ciana 18 ihana uguo cia gutigwo ni muciari akoimagara agathie ciana igatigwo nyumba ciecika ikareo ni ndutu ikagia na ironda maguru magatarukirwo ni nguo makagona mai ma kunyua ngetirwo ni mucamaria mwega matari ona kiona gwa gukoma tondu indo ciothe nyina ni endirie agatigania ciana icio thiini wa nyumba ya gukombora. Njoke njuge atiriri reti ya cukuru maundu ni marituhite muno ugakorwo na public schools ri kuri ona kindu maretia muciari wa thi atarahota kuriha mbeca icio akorwo ni mbeca cia irio akorwo ni mbeca ringi cia tuition ya ciana hwaini igakinyirira ati ona public schools ici ni irahinyiriria muciari uri tariu turambiriirie mufumo uyu wa CBC no njurie thirikari tukorwo no kuhoteke twakirwo nyumba teria ihana Bomas of Kenya ikorwo thiini wa njera-ini citu ciana ici citu igathiaga guthomera kuu afungo magatwira kiria giatumire mafungwo niguo mwana agaga gwikora njera na ni ukuona ni tukureduce ciana iria ibara. Kuma Kariobangi barabara-ini ya Thika turacera muciĩ uyu uri ukoragwo ukihonokia tukenge aria marutaga wira wa kumahonokia makiuga nginyagia riu matire makuukirwo kiria kingicungiriria mundu ate tukenge ta tutu. Amwe ao makoragwo makurirwo maitho ni gikuo. Unundu mundu aitaga kama sema nukari atire mundu angihota gute mwana ati kuma inde mana dokire ko ni ndakorire ati kuri na ciana itetu ita maingi twara wa ciana cia ndigwa ringi aciari ao ni makuite ki no ru aciari ao makome moyo. As a mother ndire ndahota ku reconcile thiini wa ngori yakwa na kana kuiganira kana kugia na anja ya kiria gitumaga nyina wa mwana amugie na amute jowe uria horo wa kugia mwana wira muritu kuri atumia matari twana batura mariragira Ngai miaka maheo twana hari tarutu ndoiga twana twiri mateirwo mari ta thiko igere uguo aria mbere twoire na maikitio karatathi ga plastic paper bag riu no wicirie twana twa thiko igere ithatu na ni tu twins mundu ni aheo twins ni Ngai na kuri angi maretha ciana na matirona agacoka koya twana tu agatuikia karatathi-ini kuri angi no Ngai ni agiteithirie matiakuire ni twacokire tukimoya umuthi ni ciana nene. No kuringana na ndagitari Peter Mwiruri uri urutaga wira wa kumarigita mangikorwo mehatikaine he bata aciari mamenyerere ugima wao wa meciria na metheme gukuruhanagia ciana riria magia na ngucanio cia kimucii. Nitagwo psychosis ino yukaga imitri mundu aheo mwana ikamucenjia meciria make magacenjia na akabiria kuna ona mwana tatari mwana tari kindu tari ga container ugu kana gikombe no agateini hoya tondu na ndaremenya. No mundu angimenya ena thina wa meciria atia ni mundu kurega kuongithia mwana no kabiria kuna ndarenda mwana ucio wega kana ukona darahota una gwithamba we mwenyewe kana ona kuria irio ya tondu mundu angikorwo na thina wa mutwe ri tikuga kuri angi makorwo mena mathina ma mutwe no ndukoragwo uri thina wona ndungiumenya na ihenya hihi akoretwo ari na depression riu igakiriria hindi wagia na nda. O muingi ni uritio witikire guceragira ciana ici mahinda kwa mahinda na ona kwarituha amu wendo uria monagio ni umwe wa maria mamateithagiriria kuriganirwo maria managerera na makeitikira maheo turo mweru. Nimendete kwendwo nimendete ona uguikara ta ciana iria ingi tukoragwo tukirera micii itu nimekwenda kuhumbwo nimekwenda kuheo githomo kiega na maikare maica mega mataraigua
tae mariganĩire no njũria andũ tũkĩre tũtũnyitane tũngĩka ũguo we can change the world. Boguo rĩ ko no wone ũndũ ũngĩhota gwĩka biacara ici nini tondũ kwĩna mĩaramĩano ya biacara nini ũgakora mwana ũcio hwainĩ no ahota kũmũtwarĩra gĩa kũrĩa tiga gũtiganĩria mwana amba wĩikie magũrũ-inĩ ma mwana ũcio waku wĩyũrie ko mũciari waku nawe nĩ agũteire rĩ ũngĩrĩha. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Na tũgĩcokereria kambuni cia maĩ kweheria mĩberethi ya rĩũmba rĩa asbestos Nyeri. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerera wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Thirikari nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kweheria na gũcenjia mĩberethi ya rĩũmba ya asbestos ĩrĩa ĩtambagĩria mũingĩ wa Tetu maĩ, ũndũ ũrĩa ũtũngĩrĩtio nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 700. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na watho ũrĩa warutirwo nĩ ũrĩa warĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie Aden Duale agĩathana nyũmba na indo iria ithondeketwo na rĩũmba rĩrĩ rĩa asbestos itige kũhũthĩrwo thutha wa kwĩrĩkana indo ici nĩ ciracũngĩrĩria mũingĩ gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ mũrimũ wa kansa ĩtiganĩte. Thutha wa thirikari kũruta mũkana wa indo iria ithondeketwo na rĩũmba rĩa asbestos gũkorwo ikĩeherio arĩ hamwe na mabati na mĩberethi gũkĩrĩkana nĩ icũngagĩrĩria mũrimũ wa kansa na mĩrimũ ĩngĩ, rĩu watho ũcio nĩ wambĩrĩirie gũthingatithio. Ikoragwo mwena wa Tetu Nyeri mũingĩ wa gũkũ ũkoretwo ũkĩnyua maĩ na mĩberethi ĩrĩa yathondeketwo na rĩũmba rĩa asbestos kuma mwaka-inĩ wa 1979. Rĩu thirikari ĩroire nĩ rĩega tondũ mĩberethi ĩno rĩrĩa twamĩkĩrire tene mũno ĩno ya chuma na no ithuĩ tweyenjeire maĩ kũringana na ũrĩa ũĩ tũkĩruta ũtitie tũkĩmĩrehe nayo mĩberethi no twambire kũheo. Nĩ ĩcangĩire mũno harĩ kũrehe cases cia cancer tondũ ĩkoragwo ĩrĩ carcinogenic. Na rĩu kũrarehirwo mĩberethi ĩyo ya plastic. Iyo nĩ progress njega mũno harĩ nginya kũhũrana na maũndũ ma health. Mũingĩ ũkiuga ndwari cia kansa itiganĩte nĩ ikoretwo igũmĩire gĩcigo kĩu, ũndũ ũrĩa marakuruhania na kũnyua maĩ marĩa matambĩtio na mĩberethi ĩyo. Na ta ũrĩa mũĩ mĩberethi ya asbestos nĩ carcinogenic kana nĩ causaga cancer, ũguo gũkorwo ho gwa project ĩno mĩberethi ĩyo ĩgĩcenjio nĩ gũteithia aikari a itũra rĩa Tetu. Itũra rĩrĩ to nĩ rĩgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩwererwo mũno rĩ, tukona marokirwo rĩrĩa rĩkĩagĩrĩire tondũ andũ aingĩ nĩ arwaru, tũrĩ gũthika tũrĩ gwĩka maharambĩ na aingĩ marĩ itanda-inĩ nĩ arwaru. Nĩ kũrerĩkana mĩberethi ĩyo nĩ ĩrarehe kansa thĩinĩ wa Tetu, na tũngĩthiĩ gũtuĩria mũno nĩ tũkuona kansa nĩ ingĩhĩte mũno itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Tetu. Rĩu mũingĩ ũgĩtũgĩria thirikari nĩ gũkinyanĩria ikinya rĩrĩ, makiuga nĩ megũcoka kũnyua maĩ matarĩ na ũcuke wa ndwari ĩno. Tũtire finally kũheo nĩ thirikari ĩno ĩtongoretio nĩ William Samoei Ruto project ya makĩhakuhĩ ya mirioni 700 nĩgetha tũcenjie mĩberethi ĩno ya asbestos twĩkĩre mĩberethi ya HDP ĩrĩa maintenance yao nĩ nini mũtĩ wa mbere mũtĩ wa. Oho thirikari nĩ yambatĩrĩtie ikĩro cia mĩberethi na kuongerera ĩngĩ mĩnene nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩ na maĩ ma kũigana. Turacoka project ĩno nĩ rancenjia treatment works kuma harĩ lita mirioni 2 mũthenya nginyagia lita mirioni 10 mũthenya. Koguo maĩ marĩa marakorwo magĩũka mũthenya kana mĩthenya ĩrĩ wiki nĩ magokorwo magĩũka o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩcokereria timu ya Cardiff nĩyo njorua ya mbĩtĩka cia athaki marethegea Naivasha. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerera wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia.
Na riu waigua rugambiru ukamenya ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini timu ya Cardiff ya ward ya Lakeview wehotire mbĩtĩka-inĩ cia athaki a gwĩthegea mũbira-inĩ wa magũrũ iria ithaganĩirio ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Malin taũni-inĩ ya Naivasha thutha wa kũhota 11 Lions ya ward ya biashara na bao 3-1 ngucanio-inĩ ya final. Mbĩtĩka iria igucĩrĩirie timu inya kuma ward-inĩ cia biashara, Lakeview Viwandani oro ũndũ ũmwe na Hell's Gate ithakirwo ũmũthĩ na timu ya Cardiff ya Lakeview yatugwo ta njorua ya mbĩtĩka ici thutha wa kũgĩa ũhotani wa bao 3-1 igĩthaka final-inĩ na timu ya 11 Lions ya kuma Gĩtuamba ward-inĩ ya biashara. So ukiangalia hii tournament tuliamua kwamba ianzie grassroots level Under 13 kwa football inamaanisha mtoto hafai kupita 13 years kwenda juu, ni 13 years kurudi chini. At least that age group ikigrow pamoja tutaweza kuwa na hiyo ladder yenye tutakuwa tunaweza kufeed other teams na hata pia the national team. Ukikumbuka kwamba our national team football haifanyi vizuri kwa sababu hapa chini tumeweza kusahau hao watoto. Mbĩtĩka iria ikũrũgamĩrĩirwo nĩ Justus Endekwa wa team Justo Wellness and Fitness ciumana itanya rĩa kũnora iheo cia athaki aya marĩ anini oro ũndũ ũmwe na kũmateithia kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ. Tunapatia boy child na pia girl child nafasi ya kuweza kujikuza mentally na pia physically hivi kwamba waweze wakajiepusha na mambo ambayo ni mengi tunajua ya uraibu wa mihadarati na pia waweze kukua na watu ambao they can look up to kuweza kuwa guide na pia kuhakikisha kwamba tunawashikilia katika safari yao ya maisha wanapozidi kukua. Thĩna wa wagi wa iharo nĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩra timu itiganĩte mwena wa Naivasha. Uwanja hakuna like sasa hii tournament ilikuwa imeorganiziwa na wazaliwa wa pale Kabati, lakini ukiangalia tumekuja Gituamba, huku ni Naivasha East. So unapata ya kwamba vitu kama platform ambao ni uwanja vijana wanakosa, watoto wanakosa na hawezi wawe wakitoka nyumbani wanapata uwanja pale. Timu ya Cardiff etugirwo na gikombe midira na mĩbira, nayo 11 Lions ĩrĩa yuma ya kerĩ yatugwo na midira na mĩbira. Gũkũ Mizizi Academy ya kuma Hell's Gate ĩgĩtugwo na midira ya rũthuku na mĩbira. Timu ici inya nĩ icokire ciaheo mbeca baribari. Handũ-inĩ ha Inoro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Na thutha wa riboti ĩyo ya Lango kuma kũrĩa mwena wa Naivasha hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. No ririkana kuma haha rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra maithe maitũ. Mũna mũtarani witũ Wanjirũ wa kĩama nĩarĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio. No nĩ thutha wa gũikĩria oro hanini tu nĩ tũracokereria. Hoyaga atĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo o we ithe witũ mwene riri amũhe roho ũrĩa ũkamũhe ũũgĩ na ũguũrio nĩguo mũmenye Ngai wega. Mũbango mũru wanabangwo igũrũ rĩaku Jehova Ngai no augarũranie no twarora mũbango ũrĩa Ngai atũbangĩire rĩ